mbere guikarania na ithuĩ kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kīmūrī. No mbere ngũtwarĩte mũno wa studio nĩgetha mũcemanie na Mike na mũndũ gwĩtwo Waihũra na marĩgĩtarĩ ikinyambe gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa ithatũ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Aikari a Gĩthĩga Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maumũrũkĩte magĩtetia ũtungata ũrĩa maraheo nĩ honge cia ũgitĩri mwena ũcio, mekĩoya nĩ magĩte mwĩhoko nacio igĩrĩ-inĩ rĩa gũkinyĩria kana gũkinyĩra ihoto. Mũnini wa komanda wa borithi Gĩthũngũri Patrick Kipkoros augĩte atĩ nĩ maiyũkĩtie mateta ma mũingĩ ĩndĩ marenda mandĩkithie ndũmĩrĩri mũira makinya matacũkĩtio kana matacũkĩirio maabithaa aya a borithi arĩa magondereire wĩra-inĩ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki. Aikari a itũra rĩa Gĩthĩga Gĩthũngũri marũrũnganĩte nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthĩga makimenereria ũruti wĩra wa obithaa gũkũ. Kũringana na aikari maranegena nĩ obithaa ya borithi kũgonderera wĩra-inĩ wao na kwaga ũigĩrĩrĩki wao wĩra-inĩ ũrĩa matũmĩtwo kũrutĩra mũingĩ wa gũkũ. Thĩnia nginya ũtukũ andũ maranyitwo matarĩ na sababu, angĩ makanyitwo na mathaa matarĩ mathũku, no mbia ituĩkaga exalted thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na kwĩna thĩna ũngĩ wa gũkorwo ĩno yatuĩkire kangaroo court. Andũ manyitwo haha gũtirĩ goti rĩtwaragwo na oburĩti nĩ tũrakarĩte mũno. Itagetagia kũrĩa mbia orocine mbia ena mũkacoke nyita mũirĩtu wakwa na ũrĩa ũngĩ oguo kwa matirikanagia nĩ athiĩ na tondũ nĩ mahĩtia ma-environment-inĩ ũrĩa mekagwo-rĩ wagani ũtũmĩrwo hivyo. Kũringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba arauga mateta ma mũingĩ nĩ mamũkinyĩire ũrĩa obithaa aya mataratungatĩra mũingĩ na ũguo akĩenda ikinya rĩkinyũkio. Niĩ ndĩ ta mũjumbe no mũhaka ndũgame na andũ akwa arĩa mathurire na kĩhoto ndũgamie tondũ ndĩ mũndũ wa kĩhoto na nĩ twarĩkanĩra atĩ nduthire ciothe ciĩ gũkũ iria itarĩ na cira ciothe ikarekererio rũcio nĩgetha anake aya macoke magathũkũme tondũ ikonomi ĩrĩ na goro mũno na nĩ marahatĩrĩrĩka mũno. Mũnini wa komanda wa borithi Gĩthũngũri Kipkoros akiuga nĩ maiyũkĩtie mateta maya na nĩ marenda mũingĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciao ceceni-inĩ o yothe ya borithi nĩguo mamahotithie ũthuthuria kwambĩkwo na obithaa ũrĩa ũkuoneka agondereire wĩra-inĩ wake akinyũkĩrio ikinya. Kila kitu lazima uangaliwe. Sema mheshimiwa amenikosea alafu tu useme namna hiyo. Chukua hatua yako, enda kwa polisi, enda kwa IPOA, mũingĩ ũrenda ũreherwo obithaa angĩ a kũmarutĩra wĩra kuona nĩ matete mwĩhoko na arĩa maramarutĩra wĩra gũkũ. Tũrarũgama na mũsimamo ũmwe na nĩkĩo twĩtire mheshimiwa witũ Gathoni wa Mũcomba nĩgetha oke atũtetere ũcio ici witũ na thigaria ciake ciĩ gũkũ ciothe no mũhaka cithiĩ. Handũ-inĩ Hainoro TV kuma gũkũ nĩ Gĩthĩga Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩwega mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki twaguoiga gĩkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Saina gũkũ nĩ taũni ya Kajiado kũrũmĩrĩra ikuũ cia ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe iria iramundirio mwaki nĩ nyina kũrũmĩrĩra marakara ma ndũgũ ya kĩwendo. Kũratuĩka mũtumia arahingĩria ciana ciake ici nyũmba na gũcoka kũmimundia mbere yake gũcoka kũrika kuo no akĩenda kwĩruta muoyo no mũbango wake ndũnakinyanĩra. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waithĩra wa Nduati aratarĩria kũratuĩka marakara make maraumanire na kũmenya atĩ mũrũme arĩ na ndũgũ ya kĩwendo na mũtumia ũngĩ kuma itũra marigainie. Itũra-inĩ rĩa Saina taũni-inĩ ya Kajiado nĩkuo gũkirĩte itu rĩa kĩeha thutha wa ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 10 na mĩaka 2 kũhĩra nyũmba gĩkĩro gĩa kwaga kũmenyeka nginyagia gũkua. Na ũũ nĩ thutha wa nyina wa ciana icio kũmahingĩra nyũmba na kũmundia gas ĩrĩa ĩracũngĩrĩria nyũmba kũhĩa mbere ya arikĩte kuo onake akĩenda kwĩruta muoyo. Sasa venye nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena karudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu akaniambia Mama Jenny naomba kuja unisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, Mama Jenny kuja unisaidie, Mama Jenny kuja unisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Kũrerĩkana ngero ĩno ĩtabanĩtio nĩ mũtumia ũyũ thutha wa gũkũrana kũna atĩ mũthuri wake na kĩhiko kĩngĩ itũra marigainĩ rĩa Majengo. Sasa kitu alikuwa anatuchangaza na tuambia tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zake zingine amefanya nini anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee. Mama na baba walikuwa na gombana. Sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia.
bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana. Ninawasha na ici ya honokio na nguraro cia mwaki na kehani ati gutire indo cia honokio nginyagia cia aria marigainie kuri andu a wendi mwega hamwe na anake aria mekwirutĩire kuhoria mwaki uyu mageria mao matinagia na umithio na riu maroria thirikari ya kaunti ya Kajiado kumakinyiria motungata ma kuhoria mwaki. Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zimamoto hii mambo haigetokea mahali imefika. Na wamehangaika sana, wamepitia kipindi kingumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu wa Kajiado. Kamanda wa borithi wa mwena uyu ekirite ndeto ino mukonde kugerera njira ya thimu. Mĩrĩ ya ciana icio igĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Kajiado rĩrĩ nyina aramũkĩra ũrigiti mũira atacũkĩirio makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Nĩwega mũno Waithĩra wa Ndwati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na riboti ĩyo yaku na gũtuĩka nĩ yake hano yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ mohoro mangĩ ta mayo kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ithano cia rũcinĩ. Nĩ ũgĩtega nĩ kahinda ga tabarĩra yake mũrĩ na itekwenda gũteanga kahinda reke ngũtige moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga ũrĩa ũkũnjokeria mwaro wona ciahanda thaa ithano. Asante sana my brother na ngatho nyingĩ muno na ire mwega mwako mukiruta mweno cio ngi na ithuĩ tukoera mweno uyu. Karibu sana mwiroreri witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kīmūrī. Nĩ matanya makwa tari hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayo. Jabaira, good morning. Good morning kwana atia Mike. Nidi kanae first and foremost nyambe ngohe ngeithi iria ciĩtagwo cia gĩcicinga Yeto go idea muno ni our sister Christine Pratt. Oh. Aja leo ni no asoka damwira muthurucio ni asokete nakimwa ona ngukwe athubu ni amba guikerio Christine re ngukwe ciake ni cioraga gwake igoga kurekia gwakwa Allah takoitia bora Christine Pratt zawa mutongoria na tuga uriganitie na andu meiguite maundu makoo mega muno na nitugicokagia ngatho no ahuro na kwa muthuri ucio ikaraga iko naigua neighbor ciake nia no bakia na tukageithia muno maito wa bururi sana mama ngida santi nitukwendete muno maito na ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na kunyitagira bururi uyu na no turathi na mbere na ukohoera na tukiraga Ngai ni wega nuko twina maito mwega tuthia kuria gatuhe nduma tukaria twina macharia Prince re umwere thire wa tene abiari tondaga kuuriria haha toimanja ne nguconoka ukuria so asante sana na Prince yakania nene hire muno na tukire bishop Prince reu no arathiathiete ena kanitha munene muno haria kundu gwitwo Kinangovu muno mena mutumia wake na koguo ni marathie turaritie nake ira na ndara matikiri na uru rĩu rĩ na niĩ ke ngohe ciakwa ngeithi nĩ geithĩtio nĩ PS wa ũgitĩri no wa defense PS Patrick Mariro. Asante anjĩra atĩrĩrĩ he gathenge karamũrora ũru nĩ twĩtĩrwo tukondi ũrĩa hoka kata ukima ciana atĩ kau ngogeithie mũthuri mũrata wakwa mũno chairman witũ wĩtagwo Mwaura njau na njĩra ngwĩre ngũcia nĩ mweri 8 twĩkũra Pazuri Homes anjĩrire wĩte mũthuri ũcio tondũ kwĩna ndoba iko kũrĩa barabara ngona harĩa gũthiĩ tikacakana haha thutha makutano hau guo ũthiĩ na hau guo handũ na no arata very nice na turaugire niguo twarĩrĩrie maundu maria maragethie na mbere thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ gatagatĩ koguo ndĩkũna ngeithi asante na professor nanjĩria ngũgeithia mũno ngaciokia mũno na Ciro anjĩra atĩrĩrĩ Ciro kwa theuri atĩ nĩ aramisa handover abana ngũkinyia ndeto icio ũrĩa ihana very nice Jacob thĩrĩ twĩna kiugo kĩa Mwathani ani okioe tukorwo na ciugo hingo ciothe Petero wa mbere 5:8 Petero wa mbere 5:8 ati ikaragai kugo ndoga ikaragai ukauga ikaragai
ikaragai mwihugite ikarai mwiguite na mwihugite kwigwa na kwihuga ni undu thu yanyu ngoma achanga gata muruthi ukirarama gwicaria mundu wa kuria we mwiguite ikaragai mwiguite na mwihugite na nio iyo ni plural ni fati ko de singular kuko ikaraga mwiguite na wihugite gitumitho yaku ngoma achanga gata muruthi ukurarama gwicaria mundu wa kuria cia kerekano ikiwa ikaragai niguo riria ni ndahana ta ndacunga we ni wiguite koguo ona kaundu gagiuko kanja mundu wa buyukira ni ngwataniro ya roho mutheru na niria ndaikara ta tawacunga koguo ikaragai mwiguite na mwihugite gitumi ngoma acanga gata muruthi ugicaria mundu wa kuria ngatho nyingi muno ikiugo kiega na kiria uratuhete kiaira no kio ndathagumagia igike turonire atirire mundu wito turetha kumagia riu ta heto gombe twarithagio ni athuri atene ndere-ini cia bara na ne muthuri ucio ndai na thara no twari tunyoroku muno na mikamo yari menene muno na kau niko kari livelihood ati igunagwo ni ikoro ria njira-ini tondu ndiri thaho Anyway, umuthi twina marigitari jenga hena kaundu ngwenda wike hau muthenya wa muthenya tukiaragia oro igi ugima wa mwiri turie family iria cie Mount Kenya mundu uwe mundu wao wina murimu wa cancer either mundu utete mundu wao kana family tete mundu wao kana mundu kana family ina mundu wao rwarite murimu wa cancer tuko tukirora maundu macio eka tudinyite mugeni witu Daktari Stephen Gige karibu sana ni wega muno mwiroreri witu maritwa ni Dr. Stephen Gige ngoragwo ndi Deputy Director wa Medical Services ngoragwo kuria Murang'a County na nigugicokeria ngatho Governor witu Dr. Irungu Kang'ata mwakorwo mwagia nake uhoro wa Kang'ata kia ni twikiriire muno uhoro ucio wa cancer na kurora uhoro wa mirimu iyo itagwo non-communicable diseases kuria county ya Murang'a na ngicokeria ngatho andu aitu a Murang'a to ni mari yumiririe hindi no turari na free surgical camp ya madagitari maria marumite kuria Spain madagitari 25 ndegwa murai na andu makiria ma magana meri andu aria marekirwo operation no aria marokite screening marari andu 700 koguo ni turakena tondu andu aitu ni maretikira kwiyumiria mena good health seeking behavior maraumite ko no marumite ona neighboring counties ta kuria Nyeri County ni turai na andu a Kirinyaga County ona gukia Bugito na ni tukiuge ni wega andu riria maigua heno ngirigitani uraheanwo ni ndagitari icio cia kuma thĩ cia nanja magoka nigetha tugateithika tondu andu aya mena ujuzi wa hali ya juu na moka na machine ciao na ni maruta wira utuko na muthenya nikio mahota kuruta wira na bane ni uguo kanini atumari andu ngiri imwe na magana meri to hena kaundu ngwendaga njengo igi andu acio ngiri imwe na magana turasikinia andu ngiri na magana 7 nigana marari na cancer ni high na percentage na nerari na cancer andu between andu 40 nginya 60 na matiroi mena cancer marokete tu ati kuna free medical camp andu makiria ma 40 to 60 na warora mena cancer advanced tondu aigiao me either stage 3 or stage 4 kuko ni thibitari mugoka mugeka screening diko kadha for a whole week we acio nio turonire mena cancer na ni maroi kana umwe no ngomwe kana ri maroi aigiao matiroi ati mena cancer irari cancer meherega no ndaramenya ni growth ya muthemba uriku ringiaibite nda ungiaibite ngingo ungiaibite kanua irari cancer meherega iriku breast cancer ni turonire several cervical cancer ni turonire several we type cia cancer turonire ta ici cikuraga guku kanua citagwo squamous cell carcinoma ni turonire andu mai na cancer ya etagwo rhabdomyosarcoma ukona aibite muscles ici cia maguru no athi kumuthimo gakora ena cancer ni kwa na throat
nĩ kũrarĩ na nĩ kũrarĩ na thyroid cancer no andũ aingĩ arĩa marokĩte mararĩ na goiters nĩ marokĩte andũ aingĩ mũno anda cia nda no tũronire colon cancer gastric carcinomas ini cancer ya ini na nĩ kũrarĩ na terĩ mararĩ na nyamũ ĩtagwo nephroblastoma kana growth ĩrĩa ĩkũragĩra higo-inĩ prostate ndå monaga tukiuga andå mainamanio mageciria nä comedy tå no nä mararä kuo nä kå rarä na athuri mararä na PSA irarä igå rå må no na wamuceka tũkona mena prostate cancer amborũgamĩra hau na nĩho njenga tũkugaga harĩ mũno gĩtaro gĩkĩ kĩa Mount Kenya no twende kũũria andũ arĩa hihi mangĩkorwo family yanyu hihi yanate mũndũ kũrũmĩrĩra mũrimũ wa cancer kana family yanyu ĩna mũrwaru wĩna mũrimũ wa cancer no twende njenga gwĩka sampling tũmenye hihi nĩ andũ aigana mena mathĩna ta macio. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, karibu sana. Asante sana. Mũrĩ oho? Niĩ ndĩrĩ oho kũrĩ kũrĩa Rwaka na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka na ngakĩona rĩu full team. Mũndũ wa njĩra ndĩrĩ Njenga atĩ thaa ĩyo ũrona ĩna ndagĩtarĩ rĩ ihana rĩa Murkomen. Karibu sana. Ulikuwa Kahigo stage? Tulikuwa Kahigo stage St Peter and Medical Center kugutina maundu maingi no kurigitana na especially no heho ni surgery gucenjia so the spectrum ya andu aria turona na aria turonaga mbere ni iranjia gucenjia. Okay. Njenga gĩathĩno wa gĩkĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ndenda twanjĩrĩrie haha ndagĩtarĩ ũhoro wa screening tondũ ũhoro ũcio no amakia mũno atĩ andũ makĩria ma 1,000 magoka gũ screenwo thĩinĩ wa arĩa maroka gũ screenwo andũ mena wĩimbo andũ kĩndũ 40 na kĩndũ mena cancer matoĩ menacio ni culture ĩrĩkũ twĩ nayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ya kwaga gũthi kũrorwo na kamamĩrĩria no kamamĩrĩria karĩa kagũithagia mwatũ tondũ atĩrĩ mũndũ agĩa kawĩimbo rĩ nĩ gũthi ambe arorwo erwo kana nĩ wĩimbo hana atĩa kana kũhana atĩa no ithuĩ twĩtagĩrĩra nginya kĩndũ kĩrĩcuha nĩguo njoke kũrĩ we screening gĩtagwo gĩkau ona yacuha ndokaga nginya aturwo actually kĩrĩa gĩtũivagia andũ gũka thibitarĩ nĩ ruo angĩigua nĩ yanjia gũtura hĩndĩ ĩyo nĩguo moka growth nyingĩ andũ matiaragia ũhoro wacio tondũ ngwĩciria ndiũ kana nĩ stigma kana hihi nĩ gwĩtigĩra ndakerwo nĩ cancer kana hihi nĩ mawĩtĩkio makorwo mena bit of superstition na rĩu element wa gweta ya ignorance tondũ ũrĩa tu observĩte andũ aingĩ mena wĩimbo nĩ mokaga kũrĩa thibitarĩ witũ wa Makũa no moigaga nĩ gũka moka tondũ maronete mũndũ ngũrarĩ na mũrimũ ta ũcio ũrathondekeirwo kũ meaning mararora health seeking behavior yao ĩroraga kana he mũndũ ũngĩ wanarwara ũguo agĩthondekwo ũguo hena element ĩyo ya andũ kwaga gũtake interest na mĩĩrĩ yao na wamũria nĩkĩ arakwĩra itaragĩturwo koguo 1700 andũ 40 matirokĩte kũrorwo ũhoro wa cancer marokĩte tondũ wa mbere nĩ free na matiraturwo koguo mũndũ okaga nĩ gũturwo thibitarĩ health seeking behavior ya andũ aitũ rĩ nĩ marĩ tendency ya kwĩ self medicate nĩ marĩ tendency ya gũthikĩrĩria arata ũrĩa maroiga opinion na peer pressure nĩ marĩ mawĩtĩkio na ngĩ religious beliefs no ige ahoirwo na ũhoro ũcio ũgĩthira agĩkwo deliverance tondũ nĩndonete mũtumia wokĩte last camp ĩrĩa twarĩ nayo arĩ na growth nene mũno mũtwe twamũrutire na mũtumia ũcio athiĩte kũndũ akahoerwo na akohwo kĩremba kĩrwo nyamũ ĩyo no ĩthire rĩu tondũ nĩ ahumbĩrwo na kĩndũ kĩhoe yarĩ kĩongo yarĩ mũtwe kĩndũ kĩnene mũno rĩu oka twamũruta rĩu nĩ akĩonire kweli nĩ akĩrikoyaga gũkĩrutwo to kĩremba koguo kĩremba gĩtiahonirie ũimbo gĩtiamĩhonirie no aigua rĩu ngĩciria atĩ ndarĩ mũkũrinũ no akora akĩrwo tũkuohe ĩni tondũ gĩkũrĩte mũtwe kĩarĩ kĩndũ kĩnene mũno mũtwe na nĩ moe mũtritire ona ndakuonirie nĩ twamũthondekire na nĩ haramerire njuĩrĩ na njuĩrĩ gĩcoka
no yari mkere kindu kinene muno gigakura mutwe riu gikahumbirwo na gikahoerwo no bado murimu ucio no ndungikithira no nginya urehwo thibitari twamuthondekire anu wega turirikanie eroreri itu ati Ngai ucio tuhoyaga uretagwo Ngai wa maithe maitu niwe uhete marigitari maya meciria no hoti wa ukorwo makirigitana kuguo to kuhoya hoya no kahoyokera Ngai he ndagitari uria riwe ndagitari uria uteguthie nyuma wa guthinjwo hana athinja haha hangi uhe mundu wina the mind of Christ meciria ma mwathani kuguo ti kuhoerwo tu ati uhoerwo tondu we murwaru ni uhoe ati Ngai akuhe na kuonia direction ya marigitari maria magiro no korwo marimo ni ndona ndauga mundu wina cancer kana murwaru wina cancer makorwo magitwandikira ndona haha mundu wetu Peter Kenyo akauga kuma Karatina nina mgonjwa wa cancer ya koo cancer ya mumero ino nayo ndagitari ni cancer ere ukiria muno makiria thiini wa Gikuyu-ini na Northeastern Korea North Rift akana Meru imeneo kiuria kiega muno na itanacokio nyambe twarie hanini through statistics iria cia makia muno tondu hari population iria rekitwo ri sample selection ni kindu gikoragwo gika research ni kind of research ureka ri sample selection ni kindu gikoragwo very important na digitali ni atwira sample selection iria rekitwo ni central basically timuranga ni korari nyiri korari Kirinyaga of course kia bude gikiaga hau na ringi thukia Nairobi na of course Murang'a orari ho so really with those counties ni twagia na good sample selection ya central now kurari andu ngiri let's say 1800 ngiri imwe na magana manana haria yari ngiri imwe na magana manana ri ni kuronekanire andu aria hena growth riu ironekana tondu ringi andu matiroka na MRI matiroka na CT ici ni iria turahota kuona from ko capture sample at the first site tuona andu magana meri hari magana meri ri mirongo ena mena cancer so ni the scary part iria ndaigua ni atiriri so aria growth iria turonire magana meri ri 40 cie cancer ri ni kuga population iria age ko uri ni kindu 20% ya growth ici ni cancer so meaning iyo ni iria turona meaning he king'uki ge within central tutari turakiona na ni cancer na ni cancer ni agikorwo woya andu 10 andu eri mena cancer ri we need to take serious na serious ino eteko ati andu manjie gwikwo screening mundu agia wibo atiga kumamiriria tondu it has now gotten to a point where wamikiriria ona kwaja ringi follow up riu ni aya ange marathire tondu ko maroni wa mararekererio ri no nyende ma follow up kindu gita cohort study marumire ta miaka neta no wone ni marauma kindu I do think cancer ni kindu gitakwenda gukiriririo I think tondu ni donia president ni ya reverb NHIF ri we need also go play part na go screen to gerala unfortunately NHIF ni jega muno na go treat cancer dialysis na maurbo that's great no screening ya guthie gicagi kwira andu ingira hari othimu ingira hari othimu ri ni tutigiti hanini na timi ungirora especially mafurima ya mathiete na mbere screening kunyita murimu tene it's probably the paramount na the best medicine na the other thing andu itona marega guthie kaingi ungirora kiria kiragiria ringi ni rako fads tondu urigitani the health care igoro igoro no ngira kumenya thie ugetu ni wenda guthimwo sukari na mathugumo na ke ndukuria hwaini most likely tondu ringi mundu ucio income yake kimathi cancer ni ciongererekete na iria wajuria nino ya mumero na cancer ya mumero ri most ni especially in central ekuo na most ni iragutha athuri idea ri ungirora njira ya mumero ni koragwo protected na the mucosal lining na mwiri ukamithondeka such that ono gikondu mitihie ni kuripewo na rua ni tarami ndurenda bypass yate kona marima you want things to run smooth and repair itself na ihenya now ni he maundu ungika maria mangithukia njira iyo number 1 central johi ni atwikire irio kana ucuru every person out there ona twana turi ari twi thukuru ni turanywa johi na johi ici ciekuo kiriereka it's continuously irritating the airway ya ina mumero the digestive system thigara
ciekuo na igakorwo even riu okorwo ni urimi dawa ni ihambenete muno na kä orona mabũrũri marĩa developed ni kũrĩra marorĩra kũrĩma na dawa magoka organic farming. It's expensive tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irio igĩkũra in their own pace. No rĩu wanjia kũhũra dawa na kĩ nĩ wanjia gũthũkia irio ici na chemicals ici rĩ no ririkane tũrĩ anini he dawa cieragwo atĩ ici cietererwo thikũ 14 mũtingĩrĩa irio icio itaninĩte wiki 2 no nginya kure na maũndũ ta macio. Unfortunately rĩu dawa iria irahũthĩrwo imwe rĩ ona ciaura irathi tĩri-inĩ twĩ ciana tũkĩrĩma nĩwonaga kaguku nĩwonaga igunyũ nĩwonaga ona rĩathire handũ ona ihuruta nyingĩ ũkamba kũrũgama gũciĩrorera nyongoro. You don't see them na ngo indo ici tũraciona nĩ kuga tĩri na mĩmera ĩrĩa mũrarĩma na dawa iria mũrahũthĩra ti njega na inyuĩ. Kĩndũ gĩkũraga kĩgunyũ, kĩndũ gĩkũraga kĩhuruta, kĩndũ gĩkũraga those small things. Nyeni ĩtarĩ atĩ nyeni ndĩkagĩa marima tũrakĩnda iria itarĩ na igunyũ nome kũrikana kwa nyeni yahũragwo ũguo nĩ karugwo. That's why cancer ciranjia gwĩka atĩa. Most of it I think most of it is dawa gokorwo njohi ici gokorwo thigara ici na maundu maria mangĩ tureka. We are seeing this continuum na nĩ gũkorwo na thĩna kwa tuĩka atĩ njĩra dawa imwe na njũĩ no tũkwaria haha na njũĩ andũ no megũkorwo magĩtũmĩra rĩ nĩ atĩ dawa imwe cikaraga tĩri-inĩ mĩaka 50. Hihi kwĩna possibility kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo yothe dawa icio tũkoretwo tũkĩhũthĩra hihi kũrĩa kũrakũrio kahũa oro wĩgiĩ ngano ũrĩa tũrahũthĩra tĩri hihi maya nĩmo maciaro maitũ hihi mambĩrĩria gũkinya kwa ihinda rĩrĩ no rĩrĩ reke ngũria kĩngĩ na ndũkauge nĩ kĩũria gĩa tũhũ oro wĩgiĩ throat cancer cai mũhiũ ta twĩre kana nĩ ũra contribute oro wĩgiĩ throat cancer na maũndũ maya ma kĩrĩu maretwo oral sex atĩ haha naho rĩ atĩ HPV njenga yarutwo na kũrĩa gwa atumia rĩ atĩ goka mũmekana. Is it true? It is. Tondũ wega andũ aitũ twĩke kĩrĩ kĩmũrĩ na tarĩu kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno rĩu thukuru ihingĩtwo tondũ rĩngĩ tũkĩrĩ na arerori maratũrorera anini young people arĩa mathiaga thukuru na it's true oral sex nĩ contributed to some extent harĩ cancer ya mũmero. Ũngĩrora screening ya HPV human papilloma virus ĩrĩa rĩo virus ĩrĩa ĩkosaga cancer ya cervix ya atumia tutire test ĩngĩ tũngĩka gũ screen ĩha tiga pap smear na viavira gutire yoka kanua kana yoka njĩra ya kĩoro nĩ ũndũ wa anal sex ĩyo yaikara hau tukamemenya cancer yathire na mbere. And there are so many documented even celebrities magĩte throat cancer nĩ ũndũ wa HPV. So oral sex no menye HPV tio gonorrhea na tio ke ĩyo ndĩrĩ dariri tiga ũkĩonire genital warts ingĩ matirĩ kĩ na matirĩ dariri na nĩ contact yaingĩra hau gũthimwo mũmero-inĩ nĩ gũcause throat cancer na ciana citũ ciĩmenyerere. Ũngĩtuĩka continuously kũnyua kĩndũ kĩhiũ nĩ gĩgũcause irritation ya mũmero na over time nĩ gĩgũcontribute. It may not directly kũrehe cancer no nĩ kũ-weaken that layer. Irritation ya njohi no irritation ya njohi na so why irritate mũmero ũcio over time mũmero ũcio nĩ ũkũruce integrity na cells icio rĩ ciahota kũ proliferate cianjĩrĩ gũtuĩka cancer gũkĩra harĩa irarĩ just normal epithelial cells. Ta twĩre atĩrĩrĩ iyo irritation yo wagweta rĩ no ĩrehe cancer ya nda. Cancer ya nda the same thing ngĩkorwo any tissue kĩrĩa hekaga nĩ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna cells nĩ irĩ they are programmed ũrĩa igũthiĩ control ya cells nĩ ĩkoragwo mwĩrĩ-inĩ very programmed na very controlled. Rĩu angĩkorwo maũndũ marĩa njohi a good example njohi na thigara they are those although they may have things irĩ could lead to carcinogenic issues irĩ yatuĩka na irritation ĩgĩ na irritation irĩ cells ici nĩ irusaga control tondũ ũnyuire nĩ mĩgiire nĩ ũgĩire na ulcers na indo ta icio you end up gũkora igĩtuĩka cancer. Naguo gacai ũguo tũranyua cai mũhiũ indo ici hiũ ũtũhuanda mĩrori hanini ũrĩa ũhiũhire tũnyue mũhehu. Ndagĩtarĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa yumĩria haha nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo prostate cancer. Ũrauga ndĩnyĩrĩtetũ my dad ena prostate cancer. Ũngĩ akauga hi I developed
Negomerora. But on ayo the same other question ekuragio ni mundu urario horo wa prostate cancer. Eno nao kuria thuria twina ona due screening yaku muge screen kuria kandi mo kuria horo wa prostate cancer. Na eno ni ukirete muno kuria thuri gikuyu-ine na turario to ni rudhiomi ru ndu turaria ithuĩ turi a gikuyu na iko turariria ni iko turariria prostate cancer twagirwo ni kumirora atia mundu ekumenya atia nayo na twagirwo ono tari wagirwo ni atia wagirwo no ukorwo ugika kwirigiriria prostate cancer undu wa mbere tugaga muthuri akinya kuma miaka 50 and above ni agire ni guthie gwikwo screening ya kurorwo kana ngai wa njira mathugumo ni iraneneha na ni agirirwo ni kuthimwo thakame arorwo kana nyamu twitaga prostate specific antigen yake kana irongerereka no andu aingi matithiaga tondu ni routine check no twarora kuria mathibitari-ini no ga mundu umwe hihi hari andu igana ukaga arorwo prostate andu aingi mokaga mena symptoms na symptoms iria marehaga ringi ni arathie guthuguma kona thakame kana rikia guthuguma ningi akona thakame yoima ni araigua ruo agithuguma ringi ni arario ni mugongo tondu nyamu engeanjia kumetastasize ithia mahindi-ini mundu agatuika weak onaga ni aremwo ni guthie weight yake ni ra reduce riu andu acio matiroka kuri ithuĩ stage ĩrĩa tũroiga ya gũscreen na gũtreat maroka me stage ĩrĩa advanced mũrimũ umĩte harĩa ngai-inĩ ya mathugumo ũkanjia kũmetastasize gũthiĩ mwĩrĩ na gũkũ ũthiaga kuma tondũ athuri arĩa mokaga gũcekwo prostate cancer matiũkaga meyo age ya 50 60 aingĩ ao maroka na kũrĩa 70 80 years na wamũria kana nĩ arĩa acekwo agakwĩra aca ndarĩ athiĩ gwĩkwo check up koguo twina thina umwe wa andu kuraga guthie gwikwo check up hindi ya mundu a celebrate birthday yake ni agire ni guthie arorwo PSA ni agire ni guthie kwa nyamu itagwo high resolution pelvic ultrasound scan nigetha rore kana ngaio yake ya mathugumo ni iraneneha ni rorwo na ni agire ni guthie gwikwo digital rectal examination niguo arorwo kana ngaio ni iraneneha kwi angi makonaga kai kanini no gagakorwo ejesi ciako ni iratuika rough ringi ni araigua ruo kairitetwo ringi thakame ni iroima na most acio ni makona prostate cancer ino ĩngĩ ĩtagwo benign prostate hyperplasia no ikorwo ngai ĩyo inene no ni smooth na ihana rabari wa me examine rectal examination ĩyo no kũhinga hingaga njĩra ya mathugumo mundu ũcio akagĩa na thĩna twĩtaga urine frequent micturition akagĩa rimwe na incontinence njĩra yake ya mathugumo bladder no inene no ikorwo yaihũra mathugumo marega kuma ukonaga munene tena fado height no ni mathugumo maregeire nda retention urine retention na iruo muno tondu andu acio ingĩ mokaga as an emergency kabidi ekirwo catheter nigetha to drain mathugumo macio no ni very important kuoywo biopsy ya prostate ni tucioyaga igathie karorwo ikonekana ni type iriku na ria most common ni twitaga adenocarcinoma of the prostate na tukakimscore score twikaga itagwo Gleason score tukona kana out of 10 ikinyete ha majority ya andu maroka twa mathima na twika Gleason score yo irakorwo mostly above 7 aya mara 1700 ri ira acio murekirire muronire irakinya ki high grade ugo ni kuga ni adenocarcinoma of the prostate high grade ugo ni kuga ina risk nene muno ya metastasis no ikorwe tonyete munyiginyigi mundu ucio no atuike paralyzed ni thiaga igatonya nginya hakiri-ini mundu ucio akagĩa na confusion na akajia kugĩa na no agĩa na convulsions no ithie nginya mahuri-ini koguo cancer ya prostate igerekererio rate ya metastasis ni very high ni honagwo kuri mundu uri wathondekwo prostate akahona ingionwo tene cancer of the prostate ingionwo tene ni honagwo tondu ni eguthie ekwo radiotherapy ekwo chemotherapy na hena chances ati no ahone ingio ni mahonaga ingionwo tene na kino thinikare akirumagirwo follow up close follow up thini wa kliniki ya kurora mirimu ya cancer no no kana stage 4 maro kana stage 4 disease uone kuga ni hingite njira ya mathugumo biu
nä yanjä kå ingä ra må nyiginyigi nä tå nä må paralyzed ĩyo nĩ ũkũhona stage 4 kana management nä palliative care rä u ĩyo no ĩkĩrwo palliative care aheo kemo aheo radio in extreme cases nä gå consider gwo nyamå ĩtagwo bilateral subcapsular orchidectomy kugeria ku reduce level ya testosterone ĩrĩa ĩra circulate mwĩrĩ tondũ nĩ yonekaga nĩyo ĩrafuelwo mũrimũ ũcio wa prostate cancer. Cancer tondũ ciũria iroka harĩ ũkarigwo kana cancer nĩ hereditary. Ũgarauga atĩrĩrĩ first of all no githio nĩ mũndũ etwo Mrs. Kavinga kuma Thika akauga ndĩritũ I developed colon cancer in 2006. I was operated by Dr. Odwok of Nairobi Hospital. My oncologist is Dr. Kerry. It's a very scaring disease, but I'm a survivor. I would urge people to go for screening. Asante sana Mrs. Kavinga. Oyo Ūgima akauga lost my mother to blood cancer in 2012. 2 years ago, was so devastating, 2021, sorry, was so devastating watching her waste away in excruciating pain despite the medical intervention. I was really affected as her caregiver because I left my job to care for her and she didn't survive. My cousin passed on 2 months ago to throat cancer. Ūgima akauga atĩrĩrĩ, hi, my dad died of liver cancer and my sister breast cancer. Ūgima akauga my morning in oro, my mom died through cancer and even me I'm undergoing I'm on medication of stomach cancer. I'm Gladys. Relationship ni hereditary ni kiundu kingigira mucii ni giguthii uguo mucii-ini kana cancer ikoragwo hanate na kiria kega muno Mike na yes cancer nyingi so ukirora hari maundu maria makosaga murimu wa cancer ni turoraga maria ungi modify na maria utangi modify. One, cancer ni ciukaga ni mundu gukorwo gender ni mundu rume kana ni mutumia te ndagitari aririria prostate cancer mutumia ndangigea no innovative no arorwo screening for breast cancer to ni twaranaga breast cancer na prostate cancer. Okay. Icio kone kuri either ando acio ma screen o family ni. Number 2 ni kuri age. We cancer ciukaga with age. Ta icio prostate cancer ni hinya wone hari mundu wa miaka 20 that no as you increase in age ni hari ke ni hari kindu gitagwo race ni hari we muiru kana we muthungu kana we Asian kuri cancer nyingi Africa ta icio prostate cancer no ngithie ringi kuri America kuri ingi gukorwo swina cancer mithemba mikuringana na ancestry ni kuri ingi guka tondu ringi wa genes family yanyu na family yanyu ni playaga riria waciarwo maundu maria utacaguraga ni family history. Family then ta icio blood cancer ringi arariri horo wa leukemia, prostate cancer, breast cancer nyingi tiga ringi ta cervical cancer to cervical cancer into primary ringi cocagwo ni virus iri cancer nyingi ni ikoragwo ci hereditary na riu ni kukiriria twitaga modifiable risk factors na nicio ringi irio kuria maica maria guikara na maundu ta macio tugiciarwo ri ti ati ni kuga ati kwanyu kwi cancer nyothe ni mukurwara asa ni kuri maundu ngika upropagate cancer gukura. A good example ni lifestyle area mundu araikara angikorwo ni gukiri history ya colon cancer kana ringi history ya kindu to cancer ya nyondo kana maundu ta macio ri mutumia ucio angeja kunywa thigara angeja kunywa njohi angeja kuria unhealthy food icio rona package and processed food ni increase aga risk ya gukorwo ikipropagate cancer no gukora ungiria wega no exercise ri no tige go stress mwiri waku ri ni reduce aga risk so cancer nyingi almost over 90% ni ikoragwo family-ini na niĩ nikio actually I've always been an advocate ya maundu maya mundu akua family-ini tigani kuhithana we need to be open ugani kiria kia muraga sariani mundu uramenya uria arauga oke ariririe mathiko-ini kana kiundu kiu ni kiranaga family-ini ando manjie go screen wo tene tondu angikorwo muciari waku ni akuire ni cancer no ndirauga ni ugukua no nayo you at risk ya gukorwo ina murimu ucio no ungemenya tene over 95% ya cancer iria ciekuo ungemenywo tene stage 1 2
nĩ kũhona ngo ndagĩtarĩ nĩ yathondekwo nĩ kũhona. So it is true nĩ ikoragwo cikĩrani family-inĩ kũrĩ mĩthemba ya cancer mĩingĩ, but he maũndũ tũngĩka mekũ reduce mũrimũ ũcio ndũgoke, na okorwo nĩ ũgoka reduce ũgoka late, nĩ ũgoka later in life, no screen. Keep screening. Uti kiru kimakagia Mike to tũnganage na maũndũ marĩa areka ona ndũ ũgũketigĩra, no amũria wathire thibitarĩ rĩ ona gũgĩcekwo pressure kana gũgĩka atĩa itakĩrĩ mũrwaru. If ngari iria ciothe ciĩ barabara ĩno tũcitwaraga garage to nĩ ciathũka rĩ gũtingĩrĩ makanika, na arĩa mangĩrĩkuo hygiene na gwĩka maũndũ manene. We have to keep maintaining our pretty much ratĩrĩ atĩ mũndũ kwao kwĩna prostate cancer, yes, mũndũ kwao kwĩna breast cancer, yes, koguo genes ici nĩ kũmaanisha rithathi ĩho na nĩ triggered ata mũgwe wa igũrũ. Koguo rĩu niĩ maũndũ marĩa ngwĩka, kĩrĩa ngũrĩa, kĩrĩa ngũnyua, lifestyle yakwa nĩwe kũdetermine kana nĩ ngũrathũkia. Absolutely, exactly. Na nikio andũ itũ mekwenda kũmenya ti atĩ tondũ you have to tũtiũmbĩtwo maũndũ tũkĩũmbwo maũndũ ona njohi gũtiarĩ tũkĩũmbwo, it came about 8 million years ago. Maũndũ maya no nginya tũkorwo tũkĩmenyera ũguo waiga mbunduki na rithathi ciĩrĩ ndĩ maũndũ marĩa ũrekaga, korwo nĩ ũĩ kũrĩa nyama choma ihĩagĩra, nĩwe ũĩ kũrĩa njohi ihĩagĩra, thigara nĩwe ũmenyaga kambuni igĩcenjia maũndũ marĩa ũreka. If you doing maũndũ mekũ interfere na kũ-weaken mwĩrĩ, cancer ĩrĩ ndĩ sukari, indo ici sukari is also a very cancer cells yendete sukari muno, so they divide so quick, neo nĩ citeithagĩrĩria na ikĩrĩa nĩ imitaga. So maũndũ marĩa tũreka, we have to be very careful, tondũ probably 10 years from now ici tũiga 20% gakorwo ciĩ 40-50% risk ya kũgĩa cancer gũkũ mekwo nĩ andagĩtarĩ ma screen. Ta twĩre atĩrĩ ndagĩtarĩ tũtanoka we tũkũrĩ we njenga ndatara mathamu ma makiri to ndeuria atĩrĩrĩ covid rĩrĩa yarĩ igũrũ rĩ positivity yarĩ kĩ yarĩ ĩkinyĩte 20% nĩ yakoragwo he ũgwati-inĩ wa kũhinga bũrũri. Nao tũngĩtara mathabu maya rĩ nĩ positivity no ndona nĩ more than 20%. Itiguo tondũ korauga andũ 40 irathiĩ ciambatĩte combined ciothe ũngĩci generalize nĩ igũkorwo igũrũ positivity no yũka igũrũ. And is it supposed to be declared a national disaster? Ihoro wa cancer. Household nyingĩ rĩ ituĩkĩte crippled nĩ cancer. Most of our households kwagĩa mũndũ ũmwe wĩna cancer, devastation ĩrĩa ĩgĩa hau socio-economic nĩ ĩraikĩrĩ matikũmĩrikava in their lifetime. Treatment protocol nĩ mbia cigana? Tau kwa mũhiano teke tuge mũtau stage 3 kana stage 1 ka stage 4. The earlier you catch it, the better in terms of cost implication. No do we call it advanced. We had we require no require chemotherapy, courses is chemotherapy, we require radiotherapy, no it will require surgery, palliative care. Maũndũ macio combined in the family millions of shillings. Na kadri ni family togo wiga todo mundu uyu ni atuma mundu ngiatige wira no na mundu hena example atigire wira nigetha arore mamu ao kana arore baba wao, koguo ni multiply effect ya guthukiria wira nginya aria mararuta tondu no nginya hakorwo hena caretaker wa kurora mundu okorwo ni palliative care tondu mwandika caregiver iyo no cost, watiga wira nawe no warusi mathaa maku atwara mundu thibitari you also losing man hours. Koguo in that family nĩ thũkagia maũndũ maingĩ mũno cancer na maũndũ unrecoverable. Ũgakora family ĩyo nĩ yathĩnire na nĩ andũ most of the time ũguo tũiga nĩ andũ ngĩrora years back they were well up mararĩ andũ ega mũrimũ nĩguo ũrakire ũrathũkia na nĩ ũguo tũroiga gũkorwo nĩ iradevelop. Ũgakora mũndũ ena liver cancer, esophageal cancer wa gweta thyroid nyamũ ici rĩrĩ tiĩra tũraciona kũrĩa tũgacipiki tondũ twĩna macini nyingĩ mũno tũhetwo nĩ thirikari rĩ hena concern no nginya tũgerie mũno kweducate andũ aitũ causes. What are the causes of this cancer? Na nĩ atĩ andũ mangĩgitĩra
kuguraria hori curative na preventative medicine. Yes. So the cancer to wega ikosagwo ni viral infections to human papilloma virus ni to cancer ya ini ni associated muno na hepatitis B virus na ni tuko na vaccine cia kuhe andu kugitira cancer icio matika develop. Viral cancer cingĩciũĩkaine mũndũ angĩkorwo immunosuppressed HIV nĩ ikosaga Kaposi sarcoma type of cancer. No mũndũ no akorwo neno ya kanua oral Kaposi sarcoma no ithie mahũri-inĩ akorwo na pulmonary Kaposi sarcoma kana ithie kũrĩa magũrũ-inĩ cancer ya mĩkiha. Ũguo icio nĩ tũciũĩ viral infections. Andũ viruses taingĩ twĩtaga cytomegaloviruses nĩ associated mũno na postnasal space tumors na cancer ici cia gũkũ kanua squamous cell carcinomas. Koguo tũngĩhota kũnyihia exposure ya andũ aitũ kwĩ virus icio nĩ tũkũreduce risk ya cancer icio. Then nĩ gũkĩrĩ nacio cancer ici nĩguo tũiga ũhoro wa genetic predisposition. Cancer teno rĩu ya leukemia nĩtwaragia mũno ũhoro wa Philadelphia chromosome number 22. Ni wega andũ gwĩkagwo screening ya kũrorwo kana kwĩna thĩinĩ wa family ĩyo kwĩna ĩyo mark ĩyo ya kũrehe cancer ya leukemia. Nĩgetha mũ-advise tene mũtuĩke vegetarian tondũ nĩtuonete ifiweragwo mũno nĩ high calorie diet. No andũ aingĩ tũrũko nĩ colon cancer nĩtũmeraga marore it's again a genetic factor thĩinĩ wa family kwĩna mũndũ anakorwo na colon cancer. Na nĩtũmeraga recommend gũkoma vegetarian diet other than taking that comes their way. Akorwo nĩ CA stomach, we have seen quite a number of it is running in families. Nĩtwendaga gũscreen andũ gwĩ tumor markers tũroraga akorwo nĩ pancreatic cancer no tũrore C1 C19. Akorwo nĩ ovarian cancer nĩtũroraga nyamũ cia markers ciayo carcinoma embryonic antigen alpha fetoprotein. Nĩ kũrĩ tumor markers cia kũdetermine kana mũndũ ũcio angĩthimwo nake na tumor marker ĩyo, that means he is a risk. Na icio nĩcio twĩkaga hĩndĩ ya screening. Na kandi itirarũgamĩrĩra maũndũ macio mothe nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ insurance, National Hospital Insurance cover. And also most of our laboratories they are to upgraded. Nĩnjokeria ngatho our governor his excellency Dr. Irũngũ Kang'ata tondũ laboratory atwĩ nayo kũrĩa Marago nĩ upgraded to a level nĩ irahota kũrora PSA icio, nĩ turahota kũrora hepatitis B icio, service antigen. Of course we are able to do HIV tests. Na mĩrimũ ĩyo nĩyo andũ arĩa mena mĩrimũ ĩyo mangĩcoka makorwo matiralive lifestyle njega. Acio nĩo candidate arĩa megũtũkora na cancer icio cia nda. The same category of people. Andũ aya obese atumia twanaria ũhoro ũcio haha. Mũtumia ũyũ wĩ in the 40s nĩendete kũrĩa indo ciĩna maguta mũno, nĩ mũtungu, nĩerũrũkaga mũno, nĩakorwo flatulent. Acio nĩo candidate arĩa matũkora na cancer ya nyongo. Nĩ kwerũrũka kana gũthebea? Ti gũthebea. Ũngĩona mũndũ anjia gũthebea nĩ mwagĩrĩire nĩ gũkorwo mwĩ very careful tondũ mũndũ ũcio no akorwo hena thĩna ũradevelop thĩinĩ wa nyongo kana pancreas. Cancer head of the pancreas, cancer ya gallbladder, it is more common in females na tũmĩonaga in that age of 40s 50s na nĩ andũ atungu. Again group ĩno ya atumia atungu no makoragwo me candidate cia endometrial cancer. Ũkona nĩ aroka thibitarĩ ena postmenopausal bleeding kana ena tũmathĩna tũngĩ mwĩrĩ, ũgĩcoka kũmũscreen ũgakora ena cancer ĩyo ya endometrial. Cancer ĩno ĩtagwo retinoblastoma, ĩyo nĩ tũĩ nĩ X-linked genetic na nĩ ciana mũno ipresentaga nayo. Ũkonaga kana kau ge toro ũtukũ nyina athiĩ gũkarorwo ũgakora ritho rĩako rĩrebehave ta rĩa nyau. Nonaga ritho rĩa nyamũ ya gĩthaka rĩgĩa na reflection ũrĩa rĩakagio ũtukũ, ĩgakio ũtukũ. Rĩu ũngĩona mwana waku wamũrora ritho ũguo nĩ rĩragĩa na reflection, wagĩrĩire nĩ kũmũrehe na ihenya arorwo ndagakorwo nĩ aradevelop cancer ĩyo ya ritho, retinoblastoma. Sarcomas ni common also in children below age of 18. Cancer ya mahĩndĩ, osteogenic sarcoma, nĩ tũcionaga cia mahĩndĩ maya maraihu. Ciana ici nini below 18 years no wagĩrĩire nĩ kũmũrora mũno, ahota kũgĩa na ũimbo handũ wĩciragia nĩ kũgũthara rũĩ rũu, no agĩcoka gũthiĩ kũrora gakorwo nĩ tumor, nĩ bone cancer.
They are also quite common in young children. Daktari. Tutaithia rona. Homosexuals. Ne prostate na cancer. Well, itana saukia ke unyo jogererio go dagitari aria na twajie twebe tuonia ndo itu the seriousness ire eho na murimo wa cancer. Right now twajie tu prostate cancer tondu itaini amere theire wega. Family egirwa muthurie na prostate cancer tu. Mwambe muthie by hwaine mukona ngirigana. Muigirire metha-ini. Niki PSA kuigirira ni ngirigire ithatu. PSA ni wera twikaga screening ya prostate. Ni megugithima one specialist. Niguo mundu amenyoka ni cancer nayo ni egwikwo kindu gitwo prostate ultrasound and biopsy. Tunyama tuoyo. Ni karege ngiri 40 ngiri 50 depending no mekuona. I'm not very particular na prices icio. Ni egwikwo MRI. Ikionekana murimu uyu githiete nginya ku. Reke ngwire riu yaja treatment, it's another monster altogether. Na kiria andu itumagirwo ni kumenya ni uria nyonete on average cancer nyingi tondu maragiuka rate iraria kindu 2-3 million and above. Ni hinya muigwe mundu aina cancer this stage 3 stage 4 na ndirie besa icio. We have to be very careful. Andu aitu we have to go early. Prostate cancer iraria besa icio ciothe ri korwo mundu ni okirire mbere akiuga ihireke thie ngai na mani uria twitindaga tukiuga tari gutheka ri PSA ri ingionekire ringi stage ona no irumirirwo ingionekire tene ingiathire iko biopsy yoneke ni cancer prostate irutwo no cio thira maya mange mothe ri would not have been done. So as much as tukuhoya ngai na tukublame ngai ni mirimo ri reke tutuike ari ukire tene thiusekwo thiuroreke anywhere you go na nditari negwa thirikari has done very well kurehe these facilities close kuriore especially most level 4 nigo kona these facilities ya gwikate agency ya thirikari. The other thing yes and HIV nigo gikava maundu maya gitanda hari cancer most nigo cover screening test icio MRI nego cover chemo nego cover K, but the problem we have ni ati waga gucunga wega ndidoici you don't have to spend the tene screening hari homosexuality na hari prostate cancer mostly homosexuality create risk area increase ni infection tondu muthi prostate ikoragwo ikarite just at the opening ya njira ya kioro na ikio sekagirwo hau na number 2 ni HPV ino turariria human papilloma virus na gutire screening ya naingira hau urenda kuga mundu uyu uracemania na mutumia na ena HPV na agacoka icoco andu cimeta ko bisexual ka meta kwa neno nona na ningi kugu no ute HPV na guku arehe na thutha no ute ikora na rehe njira mutumia. Very true no iguo no ko happen na nikio umenye it is ne very hard go screen mirimu imwe especially gioka in unusual position na so agikorwo ringi HPV ni okira yo tutikahota ku diagnose tukamenya arwarire arwarire. Number 2 ko bacteria njira ya kioro ni okajira mathugumo yo ni pathogenic yo ni go cause infections na kioro na ringi infections ringi utagegwire tene PID kana pelvic inflammatory disease cause one bacteria ya kioro ya umire kireho na guku so we have to be super gonorrhea getoro na thutha. Well, na thutha muno ri I probably no it cause infection not necessarily as much iria njuru super gonorrhea ni ngeja gutwarwo kanua no gwe tohoro wa mirimu mingi turaigwa uyu arauga I was diagnosed with Staphylococcus bacterial infection UTI can it cause cancer? Asa most Staphylococcus Staphylococcus aureus na Streptococcus icio cie ngothi-ini na what happens ni ati ungirora bacteria iria ikosaga urinary tract infection nayo ni kuga UTI iyo ni infection ya mathugumo one mathugumo matiagirwo ni gukorwo na bacteria unless mundu akiri na gakathita kana ringi na ringi nona ringi andu akuru mena bacteria mathugumo-ini which sometimes matire na dariri ingira ni rehaga dariri ta guturwo ni guthuguma maingi muno ne thakame mathugumo-ini no aturwo ni thungi ungimikiririria no cause kidney infection
80% ya infections ici ri ikosagwo ni bacteria twitaga E. coli. Ici ingĩ 20% ri ni ikosagwo ni bacteria ta icio. Na urinary tract infections itikosaga cancer. Asa itikosaga cancer, mostly ni infections ikosaga na ciatho na itigraduataga gutuka cancer. Asa urinary tract infection itigraduataga gutuka cancer. Dada tuikirie ndagitari tugicokereria haha he mundu wetwo Zippy Devin arauga hi Mike, sister yangu anakula chakula zinarudi kwa mdomo, then akikula anything anakuwa na heartburn na agathi nabe na kugatirire. Alifanyiwa scan akaonekana akona vidonda kwa throat, then pipe yake ya kupitisha food inasemekana imepanuka. To nyitira ke ohau nenyige siuria. Hello, I'm Lucy, 20 years, nimekuwa nikiumwa na tumbo ya uzazi for 4 days, then my discharge ikona damu, what can it be? Na nikienda haja ndogo I feel pain. Nisio siuri ida idadi nabele na kuulio. Watching you from Narok, Dagitari, do cysts develop to cancer? Would wish to visit you at Maragua for consultation. Nanwakolo wagwe tohoro wa screening. Todoga, Hama, kindly ask for me, where can I get testicle cancer screening? I have a swelling in one of the testes. Naruoke musokeria. Naruoke musokeria ni ante screening isio the sie testes ine kana kamuhuko ine ka tusietega nye screening area jaga ni ultrasound. Scleral ultrasound. How ri hatingiaga ringi thibitari, even most level 2 ni na ultrasound. The ultrasound horo ne gukwira. Ultrasound ni radiation. Diri. So ultrasound. Todo wapa ukiwa ninge akiume akile muthati. Oh. Diri radiation. Agidi kore. Ona mutumia wina nda, ona ciana, it is very safe. Ni athie ko hau hakuhi. Ingionekana uibo itari determinate ri, ni ari nyamu twitaga tumor markers iria ndigitari ekwaragiriria. Ni hari imwe twitaga beta HCG, ni hari ingi twitaga alpha fetoprotein, ni screenaga kana hihi mundu ena cancer, kana hihi no uibo benign. Nsanti. Dada tuikirie na rua ndona muduroria ugwetoka risa koria Mike Hydroseal ethiraga atia ni njui ni tugucokia ciuria icio na ingi nyingi. Ngatho nyingi muno nyothe murathi na mbere na guturia ciuria cianyu na baito ya SMS ni 2288 no tukorane na kuria thiini wa Facebook Mike Njenga kana ona kuria kundu gwitwo TikTok. Tuikuo muno. Santi tuikirie soke kaida atari kunene. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kīmūrī Faro Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge na haijalishi ni ngori
nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä. Asante sana he kä å ria tå kå rä tio haha å horo wa må ndå å rarä a irio igacoka kanua agacoka agakorwo ena heartburn må no na horo wa kå rå ngå rä rwo no kwarä rä ria na arerwo ena ironda må mero na må mero wake wa irio atä nä å panukä te kidogo. Nä njuge nä ekwenda kå rorwo tondå nä twagweta haha nä kå rä mä rimå ya ä ngä gerera njä ra ä yo ya irio na infection ä rä a tuonaga most common ä gä ka å horo å cio wa ironda na kå hä ngäca må ndå akaremwo nä kå meria nä kå rä esophageal candidiasis. Esophageal candidiasis nä tuä kä te quite common twatå ma andå gå thiä gwä kwo mbica ä no ä tagwo no rä u ä gakorwo ä mereire ä kå rä ire njä ra ya esophagus må mero na andå aingä nä marakorwo na thä na å cio na yahota kå affect the lining ĩyo the entire ya esophagus athiä kå meria kä ndå akaigua nä araituä ka irritated na gä kaga kå merå wega. The other thing nä yo tå kå gwetete å horo wa esophageal carcinoma na esophageal carcinoma ĩrĩa common må no nä squamous cell carcinoma å rä a ä kaga lining ĩyo ya irio yagä a na akorwo nä ararä a indo irritants nä indo ta biribiri kå rä andå mendete kå rä a må no indo ndå rå chemicals icio ciathiä harä a lining-inä onacio nä icinaga hakagä na chemical burn. Cell icio nä undergoaga mutation kana ikanjia gå cenjia na finally no idevelop må rimå na ingĩkorwo distal part ĩkorwo nĩyo ya develop distal third of the esophagus, proximal part nĩ kũdirect ĩkuoneka ĩ nene na athiĩ kũmeria kĩndũ gĩgacoka tugaga nĩ dysphagia no ĩkorwo ya solid yambagĩrĩria na irio nyũmũ ĩgacoka ĩgathiĩ semi solids ĩkanjia kũ affect indo iria itarĩ nyũmũ mũno ũgacoka ũkagĩa na dysphagia to liquids rĩu ĩkahana ta ya hinga mũmero ũcio wa esophagus ĩgatuĩka mũndũ ũcio no ekĩrirwo feeding tube kana ekĩrwo nyamũ twĩtaga mouse babbing tube kana celestine tube. Nĩ wega athiĩ arorwo ironda icio ciragĩa kanua nĩkĩ tondũ nĩ njugire nĩ kũrĩ andũ magĩa squamous cell carcinoma ya kanua nĩ kũrĩ andũ magĩa na postnasal space tumors ika affect njĩra ĩyo ya mũmero. Nĩ twagweta ũhoro wa CA stomach cancer ya nda ya irio mwenyewe na gastric cancer nĩ tuĩkĩte onayo very common nĩ ĩrĩ family history nĩ predisposagwo mũno nĩ irritants na andũ arĩa maroraga cancer icio ũngĩrora kwĩ indo mendete kũrĩa ta biribiri ũgakora nĩ arenda kũmĩrĩa ona mũgũnda agakaria nĩ mendete indo ici cikoragwo na carbonated drinks ũgakora nĩ maracienda mũno ta thoda aratinda nayo mũndũ ũcio ũgakora nĩ endete nyama choma nĩ endete kachumbari in the process tũgĩtigire kũrĩa tũtiragiria andũ kũrĩa no nĩ kuga tũroiga ũngĩcitua nĩcio irio rĩ ũrĩa ũgwĩka ndeo yaku ũngĩkarĩa kachumbari gatarĩ kabiribiri ndakore ti kachumbari nawe ũngĩrora rĩ ũngĩrĩa indo icio nĩguo mũndũ rũcinĩ arokaga kwĩrũrũko karũrũ ũkaigua he kĩndũ kĩroima na kũu ndakĩrũrũ na hĩndĩ ĩyo rĩ tarĩ nyongo ũrerũrũkwo na hĩndĩ ĩyo menye nĩguo ũrairritĩte raini yake ya nda koguo risk ya kwandago malignant transformation nĩ yongererekaga na nĩ njĩraga mũndũ ũngĩhĩtia ũruge irio ta irenge na kana matoke na kana minji mũkimo ũrĩe ũkome ũtukũ ũkomaga toro ta kana kinya rũcinĩ no wage kwĩnyagunya no ũngĩrĩa indo icio twagweta haha ũtuĩke ũrarĩire choma ũrahũra ndera ihũra ũratukania na kachumbari na rĩngĩ kwĩ mũndũ nginya ũranyua njohi na soda icio tũroiga carbonated ũtukũ mũndũ ũcio ũngĩmwobserve araraga akĩgarũrania mwĩrĩ wake ũkorwo na haro nene mũno tondũ digestive system nĩ ĩtuĩkaga challenged gũthĩa irio icio mũthemba ũcio nĩ ĩtĩkaga longer time gũkĩra gũthĩa irio ici hũthũ na nĩ ĩtendaga kũ-irritate raini ĩyo ya nda na nĩkĩo kwerũrũkwo rũcinĩ ũguo aroiga werũrũkwo ũigue tarĩ nyongo tarĩ kĩndũ kĩrũrũ kĩroima na kũrĩa nda no nĩ kĩrĩa ũrarĩire nĩkĩo na tũkiuga ti ũru kũrĩa no nĩwagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩ-balance. Andũ aitũ nĩ maregire kũrĩa irio iria marĩaga tene me ciana
nundu masiaso hitakana poverty ugira mudo ari irenge gukwira yo ne thina irenge twakira yari agwo ni ciana irute njoka no ne mwana athuritani na njenga tukiria mrenge ĩgĩtĩire kĩrenge ate mũndũ ena kĩrenge harĩ no nĩrĩroretwo laboratory na rĩkoneka atĩrĩrĩ ũngĩrĩrĩa rĩ especially andũ acio mena high risk ya kũrwara cancer icio cia colon na cia nda na kĩrĩ nĩ reducaga tondũ nĩ vitamin ĩrĩ producaga ingĩ twĩtaga vitamin E which are scavengers of free radicals. Free radicals iririzagwo muno nĩ indo icio tũragweta junk irio icio ũragweta ta nyama na kĩ na itendaga gũkorwo free radical igũthiĩ attach on your body cell tondũ it is an unstable element tike compound hiyo unstable ĩkũform kĩndũ gĩkosi mutation cell yajagia gũcenjia ĩmwe na tondũ ũra continue kũrĩa cianjia kwandagwo malignant transformation itirũgamaga rĩu cianjagia invade the other normal cells rĩu kaigua mũndũ ũcio nĩ agĩa na cancer koguo kĩrĩa kĩratũrĩa nĩ kĩrĩa gĩkorwo igĩte mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra tondũ irenge rĩmenagĩrwo mũcamo nayo choma nyama yo choma na chocolate na keki icio tũroiga cina cukari mũingĩ wendetwo nĩ cancer cells ciendagĩrwo cama wacio koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ very careful tũtikarĩage kĩndũ nĩ ũndũ wa cama tũrĩage nĩ ũndũ wa the nutritional value it will add na kweheria free radical icio tigakorwo nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku tondũ hĩndĩ ĩyo ira circulate ciaga hakwĩnyitĩrĩra harĩa irĩthiĩ cinyitĩrwo korwo nĩ ini-inĩ ikũrehe cancer ya ini ciathiĩ kwĩnyitĩra nyongo cancer ya nyongo haha heartburn tondũ andũ aingĩ ũraigua o mũndũ akiuga nĩ heartburn he mũthuri tũragia nake akanjĩra niĩ ingĩkoma na mwena wa left jigua heartburn yo kaya jina no ngomire na mwena ũyũ ũngĩ wa right ndĩmũragia kamũtheko ũrarĩa kĩthiko ici heartburn ĩno nayo harĩ andũ na twanaria ũhoro wao makona risk ona tugire nĩ kũrĩ family history na nĩ tugire most of these people tũkoraga magĩka ũguo certain even blood groups nĩ itendaga gũkorwo associated na maũndũ macio ũragweta na nĩkĩo twĩraga mũndũ you should know everything no ya uko nginya blood group yako nigetha ukĩrĩa rĩ na indo icio ũrarĩa atĩ ũgakoma mwena ũyũ ũkaigua gas iyo ĩgĩcoka na gũkũ ũtige kũrĩa irritant tondũ he chemical irritation ni ũrĩaga irio ina a lot of preservatives ni ũnyuire carbonated drinks ciathiĩ kũrĩa nda ona cio ciongagĩrĩra gas iyo the other element apart from that H. pylori onyene tondũ nĩ very common in our environment nĩ predisposaga andũ gũkorwo na hyperacidity no ũkorwo na hyperacidity nĩ ũndũ other than H. pylori ũkorwo na nyamũ twĩtaga autoimmune gastritis yani cells cia lining ya nda yaku nĩ iratuĩka irritated icio nyene ikanjia kũrũa nĩ ũndũ nĩ ũrĩire junk icio tũragweta cia irritate lining ya nda yaku ũguo nĩ kũrĩ andũ tũrona makĩgĩa na erosive gastritis nĩ ũndũ wa njohi ici ndũrũ tondũ kwĩ mũndũ oigaga we ndangĩnyua njohi icio cia mũhũyũ no anyuire very conk yakinya harĩa ĩthiaga gũcina lining ĩyo ya nda stomach lining nda nĩ very resilient lining ya nda nĩ multiplications ya cells icio nĩ koragwo very rapid na kũhota kũregenerate ĩhana o ta ini no ũngĩkona nda yahotwo ũmenye ona ini rĩrorete kũhotwo tondũ ona ini nĩ rĩhotaga kũregenerate very fast ona ũngĩkorwo nĩ ũranyua njohi icio ndũrũ no ũngĩkona rĩanjia kũhotwo rĩatuĩka liver cirrhosis ĩyo nĩ kuga end stage irreversible whatever damage to the hepatocytes ini nĩ rĩathũka na rĩtingĩ replace-ĩka ndaini ya nda yaku nayo ĩngĩanjia rĩu develop cancer ũmenye gũcokia kũ-reverse ũndũ ũcio nĩ wĩra mũritũ mũno hau tondũ rĩu no ũthire wĩkwo chemo wĩkwo radio wanjie gwĩkwo gastrectomy bypass surgery na nĩ wĩra mũritũ koguo hiccups kwegetha tũtwĩhũge tondũ ũguo nĩ kuonania he kĩndũ gĩkũrĩa nda kĩra irritate na mostly nĩ indo icio gaseous andũ aya magĩanga erosive gastritis na autoimmune gastritis na duodenitis no makona mĩrimũ ĩno twĩtaga connective tissue diseases
no tukoraga mena hereditary polyarthritis, rheumatoid arthritis, lupus, systemic lupus erythematosus. Kugo no a present na thina wada waza wako mu investigate wakora na high levels of anti-nuclear antibody ni turamona kuria wakora na rheumatoid factor positive no na deo no involved kido na ibeteda iyo nena gastritis ona ni araheo dawa cia H pylori ukaigwa nywete kitie mwe kana igire na dalare sport na nathefea ni mathefeaga ni magia na irritation utuko akomete ni ukaigwa ni arare mone gukoma no ni ndira rora ngona murugire wa irio onaguo ni contributaga tondu irio cingia kuhia wega ukugia na indigestion githeri kingirugwo na gasi ti undu mwe na githeri gia kurugwo na mwaki wa ngũ na ti undu mwe na githeri gia kurugwo na thagiri githeri kingirugwo na nyũngũ ti undu mwe na gia kurugwo na thaburi koguo wahota gukora ria mboco na itirahite we uronire cinja tukuge cia ne hiu no ti hiu cingira kuria nda ukwanjia kururuma nda ukwanjia kuruta gas koguo na atumia nimekono makome very careful uria marahariria irio iria muthurie kuria totwega muthuri mostly ni we breadwinner na tutikwenda araragio tuko gasi igiiteka nda kwa muthuri onjeraga aikora mwana wake akire itumbe we atari araria abako mutunye tondu wenwe breadwinner gwake breadwinner giro ni kuria wega ndagitari niki gituma mundu ahe murwaru dawa na damwele ni yake tugaruga atiri hi Mike niulizie daktari swali please nilipata mtoto nikaambiwa akwe anakunywa dawa inaitwa Vitsol D3 ebu niulizie ni ya nini na anafaa kukunywa for how long? Well, kiuria kia muno na mbe njoki hau ndagitari akwerethagira mundu wothe wina indigestion ri uguo ndagitari erethera wega ri ni ekwenda gutura ndugu na mundu wetagwo nutritionist nutritionist ndagitari wa irio eretherwo tondu most likely irio as much nutritionist na twena ndirito aha neri name Tuesday mwiritu ikarite aha gitwira we he uri araria ena miaka 42 na araria heidio araria asoketie miaka yake to 25 ane mwamuroro kona hii agasokia unasokete reverse kidogo basically kiria nutritionist niega no kiria kagare ogemenya na kore irio icio ndagitari kwa isitena antioxidants ri nyamuta vitamin A marenge mau ndatheka niko imagine wi rungu wa muti unyithete irenge ati jenga oka gwakwa atumwo rwiga na irenge leo icio nĩ njega to kiria ciikaga cikiraga thuca kiria free radicals kana carcinogenic indo iria ci mwĩrĩ-inĩ ri nĩ icokagia nĩ mwĩrĩ nĩ rejuvenateaga na nĩkĩo ũrarora ũkona ngothi ona yake nĩ yagĩrĩte haya toka kiuria kiria kunjũrĩtie ri nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũko njega ndawa ri nyingĩ ri ikoragwo ciĩ thumu mwĩrĩ nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheo ndawa na especially ciana muno na so mũndũ angĩheo ndawa na igue ndanamenya nĩ yake na ndanaiganĩra ri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcoka kũrĩ ndagĩtarĩ ũcio wamuona eretherwo angĩkorwo ndaraiganĩra ri nĩkĩo tugaga second opinion ona mundu ungi akwire ni yake mbere ya kuhe mwana to nyamu ici nyingi tau ni uronire ndika ni monia thina urari kuona nyamu ici gwitwo cough syrups cia ciana nginya igakinya handu World Health Organization ikahua firingi kauga kwina thina mwambe mwike atia tondu andu aingi ni kuhe turahe ciana ndawa we do that out of good trust irio kuheire no ni wega it is most likely dawa araheo ni ya calcium na vitamin D to rĩngĩ mwana wena thĩna wa mahĩndĩ nĩ ĩno Vitsol na D3 Vitsol na D3 most likely nĩ calcium araheo to mwana wena thĩna wa mahĩndĩ mwana ũyũ na nĩ thĩna tũrona mũno for some reason ciana nyingĩ gakorwo na low calcium low vitamin D most rĩngĩ no kwa mwana wake ongare nyina rĩ ndararĩa wega na it has come ajia kũrĩa rĩ andũ ha mwana twĩ ciana twaheo marenge marigũ kũrutwo nja kuotario na maũndũ ta macio rĩ rĩu agĩragĩrwo ndawa irio itekũgweta kũrĩa
supermarket ariaga o icio tu ndari kindu kingi na by the way nyina akiria kamugate na mwana wa mwaka umwe kanengererio kamugate akanengererio idathi akanengererio cabaci. Those food are not good. Ni cio igwa ndagĩtarĩ aciĩta high calorie diet na ti njega. Nĩkĩo ũrona ciana nyingĩ igatuĩka obese, ciana nyingĩ ikanja gũkorwo na mĩrimũ at an early age. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩa ũrĩa twaheagwo irio ũrĩa twaheagwo, ũkona nĩ marenge, nĩ mwana ũyũ aheo irio ciĩna nutritional value, na acoke okorwo nĩ mwana arutwo nja ote riũa. Ndawa ĩyo okorwo uncomfortable, I'm hoping mbere ya kũheo nĩ agĩkirwo labs. Todo unfortunately most of these things always I'm not an advocate ya supplements urona andu maranyu gakora mundu na bagiti 5 cia supplements egereire metha-inĩ ri abere yako supplements abawiro raheva yake na ni yasekwo ithi kana iguru tondu riu angĩgora heo calcium na vitamin D as long as yena cio eno no mwiri no gute we don't need mwiri itu ni mugi wakinya level ĩrĩa wagĩrĩire ri anything excess ni gute so it's probably so akone aseketo adere jenga the elephant the cancer dehonago ni remission is it true cancer ri ogro hari cancer ogro hari treatment ri ni gukuringana ni iriko na stage iriko. Cancer nĩ stages iria tugaga 1, 2, 3 and 4. Kaingĩ cancer nyingĩ ingĩnyitwo stage 1 and 2. Ona tucoke thutha tuge carcinoma in situ nĩ kuga nĩ hingo ĩrethegea. Stage 1 nĩ within that organ, stage 2 nĩ yanjia kuma kũrĩa edge-inĩ, 3 nĩ yathiĩ harĩ those surrounding organs, 4 nĩ yathiĩ na kũu mbere. So ingĩnyitwo tene rĩ nĩ yagũrũka rĩu ĩyo. Ingĩnyitwo tene rĩ cancer nyingĩ nĩ ihonagwo. A good example, ũngĩnyitwo na colon cancer tene eko colonoscopy ithĩnjwo na yume na ĩkorwo nĩ yauma ĩyo nĩ ũkũhona. Angĩkorwo nĩ prostate cancer ĩngĩnyitwo tene mũthiori ũrutwo no wahona. But what we normally say nĩ atĩrĩrĩ, remission nĩ kuga not necessarily ndũhonete, nĩ ũhonete no wĩ cancer free state at that point. Rĩngĩ no ũkorwo na microscopic cells handũ mwĩrĩ-inĩ no itirĩ ironekana, especially mĩrimũ ta ĩrĩa tugaga rĩngĩ ta leukemia, mĩrimũ ĩno lymphoma, cancer ici especially cirathiĩ into the systematic. Icio no ũge rĩngĩ mũndũ no ũge remission. You can use that interchangeably. No cancer nyingĩ ingĩnyitwo tene na ĩrutwo no tuge nĩ ũhonete. Remission nĩ kuga ndũrĩ na cancer no tũgũkũrora tondũ unfortunately na kaũndũ nyonete gũkũ ndagĩtarĩ nĩ atĩ andũ aitũ aingĩ mathiaga magathondekwo cancer merwo cancer rĩu ndĩagĩcoka thĩ yo thibitarĩ makonana tene merĩgana hau gũtirĩ rĩu ona ndagĩtarĩ ũcio ngĩmwarĩria ndendaga agathiĩ. Rĩu mũrimũ nĩ wendaga surveillance. Nĩ harĩ screening ya mũrimũ, nĩ harĩ treatment ya mũrimũ na nĩ harĩ surveillance ya mũrimũ. Ta rĩu cancer icio marker tumors icio ndagĩtarĩ ekugaga screenagwo kũrora nĩ iracoka na ndagĩtarĩ ũrĩa oncologist nĩo makĩdeterminaga how often. Okay. Njĩka tutanaikĩria rĩ, njĩka tũteithie atumia no wega tumere na nĩ mũgũtwĩra tũkwerwo terere njenga mũndũ ongire ũrĩa kwagĩrĩire akĩongithio nĩ nyina atekũmaka ka nyondo nĩ ikũgwa ũguo ũkonga ina atĩ ciana icio ũhoro wĩgiĩ mahĩndĩ na kwaga kũrwara tũmĩrimũ tũrimũ atĩ ciana icio itikoragwo. Nĩ mũgũtwĩra kana nĩma no hena kaũndũ kangĩ njenga nona icogia rĩrĩ rĩa ciana atĩ nĩ wega nyina wa mũciari emenyerere kũrĩa andũ maroka njenga agĩciogagia ũguo nĩ nginya ũrĩa makicaga ciana. There are some mĩrimũ ĩragwatio ciana tewe mũgwetire nĩguo kana tiguo ndagĩtarĩ nĩ kũmũgwatia atĩ ũgakora mwana njenga aratritwo venerio yumate na kanua tondũ kwĩna mũndũ okire gũcogia mwana nena mũrimũ na twamenyaga nĩguo ndwege kĩndũ kĩmwe ta mere iyo riski eho mwana ndagĩe nĩ gũtuĩka overexposed thĩinĩ wa family tondũ nĩ kĩndũ delicate. Mwana ũyũ nĩ mwana mũnini na no hĩndĩ ahana wet paint, ũguo nĩguo toigaga wet paint ũngĩthiĩ kũmenyita gũtiga mark. Koguo mwana wothe angĩthiĩ kũnengerwo andũ o ũguo atĩ kĩrugo atĩ anyitwo nĩ akanyitwo nĩ ũyũ nĩ ekũrwara na ndũkamenya arwarire rĩ kana anjie kũintroduce tũindo maũndũ matagĩrĩire. Rĩngĩ ũkona andũ maramũconithia tũindo tũrĩa o mararĩa na ti wega
tondu mwana agene gutuka exclusively breastfed for 6 months na iria nyina nĩrĩo rĩkoragwo na vitamins na rĩgakorwo rĩna antibodies iria cingĩhota gũ protect mwana ũyũ kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga ciana inini. Kwoguo ti wega kũ expose mwana kũrĩ andũ othe, ti wega kũ expose mwana heho-inĩ nĩ tondũ kũrĩ angĩ ona mokaga makanjia kũmũrutania nguo mwana ekũgĩa na hypothermia hĩndĩ ĩyo na aremwo nginya nĩ kũhihia wega nginya pneumonia gũtonyera o hau na viral infections again ha kĩromo gĩtũrĩkaga rĩ nendo yo icio nĩ herpes simplex homa yakwa yumĩte nginya gũkũ iromo rĩu agoka akĩgeithia mwana rĩ nĩ arenda atĩ tondũ anga nĩ tata we anga nĩ mũrata wa nyina rĩu na by the way it's a case jega njũĩ mwana aratuĩkire ena herpes kana kanini weta nawe tire itũra igima nĩ wagĩire mwana rĩu ageithio nĩ andũ othe mwana agatigwo na herpes na ti wega tondũ virus icio cingĩanjia gũtonya mwĩrĩ tene nĩ igũthũkia immune system ya mwana na no cikare mwĩrĩ mĩaka later ka develop mũrimũ. Herpes no ikare mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩhithĩte nĩ tũcionaga ici ciĩtagwo herpes zoster finally cokaga kumĩra mũndũ ya adult kana rĩrĩa immune system yake ĩgathiĩ thĩ nĩguo ĩkehagũragwo ũthiũ nĩwe hagũragwo ũthiũ na ĩgakozi ũkona mũndũ nĩ agĩa kĩrema handũ gĩtũra tũrĩkĩtio ũguo tũmĩtaga dermatome nĩ herpes ĩyo zoster na ya introducerwo na kũu mbere. Hekĩrĩ ndenda kũria haha tondũ tũkĩaria kaingĩ nĩ nyona nĩ ũreka tumors nĩ ũrakorwo ũkĩoperate tumors nyingĩ mũno ũkauga hi Mike, I keep developing a node at the back of the head and armpit that comes and disappears on their own but painful. Akauga niulizie daktari akauga hi Mike, uliza daktari mimi niko na uvimbe kwa titi moja nimeenda hosi mara 2 wananiambia hiyo ni haina shida. Hiyo uvimbe inaonekana sana saa zenye maziwa iko mingi but mtoto akinyonya haionekani sana kana kwa kadogo koguo mwana oga kauvimbe kaugagathiethe na hayo ginake orauga good morning Mike, please ask this for me. I keep getting a lump at the back of my head gahana tade naiguku. What could be the problem? Most likely nĩ mũndũ ũroneka te middle age na no ikorwo lipomas. Lipomas are very common. Tũmaguta tũgathiĩ tũgetunga nĩ ndĩrona mũno andũ magĩũka nacio ona hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na free camp nĩ kũrokĩte andũ almost 100 and something mararĩ na tũnyamũ tũimbo tũu twĩtagwo lipomas. Maguta handũ ha ũngĩrĩa indo ciĩna maguta mũno na junk ĩno tũroiga ikethera thito ũkonaga mũndũ tarĩ iguku enarĩo mũgongo kana tarĩ ngate nayo na no magiona haha njegeke-inĩ no angĩkorwo agĩturwo. The other thing we need to look at is whether ena infection tondũ haiko hena infection ĩno ĩgĩaga haha njegeke-inĩ no ĩcause an abscess na no ĩture na no ĩcause nga icio ci hau cimbe na no ĩture. Ũyũ ũngĩ nake ũrĩgĩa na wĩimbo ũroka nyondo-inĩ ũgĩthiaga tũciĩtaga galactosile tondũ ũrĩa areka iria rĩ handũ rĩrakwama handũ hariume wega through the mammary duct ikorwo ya bit narrow no rĩu hĩndĩ ĩyo ũngĩthia mwana rĩ iria rĩu nĩrahota kuma. Most of the time ũkoraga nĩ iria rĩkwamĩte rĩkarega kuma ũrĩa kwagĩrĩire na no rĩcause breast abscess nĩ rĩturaga no ĩture mũno no ĩrequire gwĩkwo surgery kũ-drainwo incision and drainage no ĩrequire breaking of the loculi kũgeria kweheria harĩa iria rĩu rĩrĩ. I think nĩ ndĩronire case teo na ũcio na ti mũtumia ũrogire nĩ mũtumia almost I think she's in her 60s adevelopete kaũndũ kau na twarora tũgakora nĩ galactosile. Difference ya ĩyo na mastitis nĩkĩ? Infection rĩu mastitis no amenya rĩu nĩ infection no ĩno no igua nĩ iria nĩ engorgement nĩ nyondo ĩrakorwo ĩgakwama iria rĩkarega kuma wega rĩu rĩngĩikara thĩinĩ rĩ nĩ rĩgũthondeka infection rĩu nĩ hagĩa introduction ya bacteria icio tũkũgwetete haha Staphylococcus aureus ĩngĩtuĩka introduced hau rĩu ĩgũkorwo na very high fever na akorwo na ruo rũnene mũno koguo nĩ ekunidi gũtwarwo theater nĩgetha to drain the abscess rĩu handũ ha gũtuĩka iria rĩu rĩtiagĩthũka rĩatuĩka na abscess koguo na ti iria rĩega rĩa kuongithia mwana aca
Oyaroria, could you touch on lymphoma? Is it curable at stage 3, and what is the best treatment? Lymphomas iria tuonaga muno especially kwa malaria na temperate region iria twetaga bucket lymphoma. Those are high grade tumors. Ikoraga ukonaga mundu aibite jaw yake ina swelling, na andu acio ni marespondaga wega muno na chemotherapy. Kwĩ ndawa tuhuthiraga ingĩ ciĩtagwo cyclophosphamide, na nĩ iteithagia andu acio muno. No tumor ĩyo ya bucket yonekaga muno malaria, kũrĩa gũkoragwo malaria zones iria na malaria ikosagwo nĩ virus ĩtagwo Epstein-Barr virus. Nĩ gũkĩrĩ ingĩ ciongwetire abdominal lymphomas, no ikorwo ikũrĩire kũrĩa mesenteries-inĩ kana lymph guys cia gũkũnda. Again, no ikunidi chemo, no ikunidi radiotherapy, no ikunidi biopsy na staging. No andu aingĩ arĩa matarona makĩrwara mũrimũ ũcio wa lymphomas nĩ tũgwetire haha, one of the predisposing factor nĩ glyphosate. Nyamũ ĩyo mũroiga ingĩkorwo ĩ ndawa ya ria kana ĩkorwo ĩhũrĩtwo mĩmera-inĩ nĩ accelerateaga growth icio cia lymphomas. Chemicals nĩ ikoragwo more associated with those ndawa ici mũhũraga nyanya na kĩrĩa kĩngĩ na kahũa na nginya melons. Nĩ nyonete andũ mahũrĩte ndawa icio after acio tũheru kuona family-inĩ ĩyo he mũtumia woka ena lymphoma, kana ũkona mũthuri nĩwe woka spleen yake nĩ nene, nĩ arang'ara thakame mwĩrĩ, mwico wa kũmũscreen mũgakora ena lymphoma. Nĩguo tũikĩria nĩguo mũndũ wĩtwo Brendan aranjĩra no na ruo tũcokeria Karis kĩũria gĩkĩ aroria Mike, hydrocele ĩthiraga atĩa? Kĩũria kĩega mũno. Hydrocele nĩ harĩa kamũhuko-inĩ wa testes hagakorwo hena maĩ, na maĩ mau rĩ mokaga rĩngĩ nĩ ũndũ wa inflammation, rĩngĩ angĩkorwo nĩ aragũthĩtwo nĩcio twĩtaga reactive hydrocele, kana rĩngĩ igoka tondũ rĩngĩ na kahania harĩa pelvic girdle-inĩ harĩa tunica vaginalis yake karekia hanini maĩ makaingĩra kamũhuko-inĩ. Hydrocele ti cancer. Hydrocele ikoragwo benign, na hydrocele examinizagwo wa mĩceka rĩ kaingĩ examination ndũngĩhota kuoya tondũ rĩngĩ test icio nĩ ibĩte. Kĩrĩa yendaga nĩ ũkahoria thitima rumu ũkamũrĩka na toci, nĩ transmittaga nĩ ũkĩragia ũtheri, na ũngĩona ĩgĩkĩria ũtheri ĩyo nĩ maĩ, to nĩ maĩ. Yekwo ultrasound, the only thing ya gũthondeka hydrocele nĩ ikoragwo cigĩrĩ basically, no gũthondeka nĩ ĩmwe. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩigua magĩka aspiration kũgucia maĩ mau kũrora kana hihi maĩ mau nĩ megũgĩka atĩa, magatũmĩra silage kũmĩgucia. No the problem with it, almost over 90% nĩ icokaga. So the only way nĩ gwĩka nyamũ ĩtagwo hydrocelectomy, na hydrocelectomy nĩ surgery ĩkagwo, no ĩkorwo nĩ general surgery kana ĩgĩkwo mostly ĩkagwo nĩ urologist, ndagĩtarĩ arĩa mathomeire ũhoro ũcio. Ĩgathiĩ scrotum ĩkahingũrwo wega, maĩ mau makarutwo, ĩkagwo decortation na ĩkahingwo. Ĩyo hydrocele ĩnja ya testis ĩ thĩinĩ wa kamũhuko. So ĩyo actually ũngĩaga gũthondeka hydrocele rĩ nĩ ĩthũkagia mbegũ, tondũ testis cigĩtwo nja nĩ ũndũ wa kũensure itiragĩa na ci free, itiragĩa na temperature ĩyo. Rĩu hydrocele yoka rĩ nĩ ĩgĩagia testis ĩikare environment ĩrĩa ĩkĩte atĩa. So no yarutwo ideally angĩkorwo nĩ surgery yekwo, risk ya gũcoka nĩ ĩkoragwo ĩkĩ. Risk factors ikoragwo ũguo tũiga trauma, kuoya indo nditũ, ũrona makĩoya cuma na indo icio nditũ. Na nkĩo tũmeraga if you're gonna do that, run the right proper mechanism ya kuoya kĩndũ na ũcoke wĩkĩre scrotum tight, kĩndũ kĩranyita testis cikaigwo wega, ti atĩ gũthiĩ kuoya cuma ĩni ndũgathiĩ kuoya na boxer, tondũ woya na boxer ũguo cikarĩte nĩ gũkorwo ĩ high risk ya gũkorwo na kĩndũ. Njenga tondũ nĩ mwendi gũthiĩ mũno Mombatha rĩ, hena watu na hydrocele tiguo. Njenga kwĩna rĩrĩ tondũ andũ marathiĩ mũno Mombatha matonga atĩ ene fantasies ya testis metagwo mapumbu. Ugamira Katambe tuikiria Kalumoni rwagi gakuruma testis ikaneneha
no maguru mahana ere fantastic ndiro wage sabarera yake muri reka tuikerie. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in your eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Ria mutumia menyaga mwana ni arenda kuria muno agakora kana kararora irio muno nge wa mungithia ni akwanjie kurira maya ari muoyo kai murenda kuga ati ndakuite muoyo. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Eneo yati, no ucenjie wendi waku wothaka utuike biashara. No riri, ukwambiriria ku. Natia. Goko Kare Beauty College twiteyagira ufundithania wa kirathi kia iguru arutwo aitu merutaga kothi yothe kana ubaciriri munene makauma me ngothi cia igweta kundu guothe ni tuwi kothi iri moko ni utonga na nikio arutani aitu matigagirira murutwo ni haririka wega niguo agie ujuzi wa mwanya. Kothi citu ni hamwe na kuhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake ni irathi na mbere tworerie kugerera 0711-364-094 kana utucerere Uni Africa House 2nd floor Koinange Street Nairobi. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogoro rumbuitie muhuko waku. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 388, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na shiringi 725 na thogora wa discount hari light gauge steel. Twina stock ukigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72 Oroke mwega ni ati no urihe kahora kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ciũria nĩ nyingĩ mũno. Twina ciũria 701 na no marathi kuingira no irathi cingirite. Hi doctors, mtoto wangu ako na cerebral palsy na anatetemeka miguu sana anapojaribu to stand. How can I help? Kiũria kia muno normally cerebral palsy ni kuga any injury acotio kire hari hakiri
na kaingĩ onekanaga especially mwana ũcio agĩciarwo na kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ hakiri nĩcio icontrolaga part yothe ya mwĩrĩ na so when there is injury ya brain mũndũ nĩ agĩdevelopaga some neurological mathĩna mau ũrona marĩngĩ nĩ makorwo rĩngĩ mwana ũcio ena thĩna wa meciria nĩcio ta developmental delay nekorwo na weakness ya ũkona ndarahota kũrũgama rĩngĩ nĩ ona ena tightening muscles icio nĩ iranjia kũinaina na mwana ũyũ akũnidi nĩ unfortunately cerebral palsy most of this ikoragwo long term ti mũrimũ ũhonagwo na so what we do nĩ controlagwo symptoms iria iragia mwana nĩ ekwenda kuonwo nĩ pediatric neurologist ũcio nĩ ndagĩtarĩ amathomeire ũhoro wa nerves especially harĩ ciana na wahota rĩngĩ onwo nĩ speech therapy physiotherapy physical therapist na angĩkorwo rĩngĩ kũinaina kũu nĩ kũragia mwana ahota gũkĩheo ndawa igũteithĩrĩria atige kũinaina but nĩ ikoragwo condition ikoragwo very expensive harĩ family tondũ rĩngĩ mwana arikwaga care 24/7 ndagĩtarĩ nĩtwaingĩra thĩinĩ wa season ya heho kwĩna Shiko aroria niulizie swali ya cough haishi kwa mtoto wa 9 years na ndono ukiakiuga haha my son is 5 years old he has this irritating cough that never ends please tell daktari ask daktari what I can do na turaigera ru July heho nĩ anjĩtie gũka ona nĩ kuo na kesi icio ona magĩthia kũhinga tarĩu meka short holiday heho ĩno na twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na mũno makĩria ithuĩ aciari kũrĩ ciana citũ nĩ twagĩrĩire ihinda rĩrĩ rĩa heho viral infections nĩ ciongererekaga mũno na nĩcio the most common cause ya acute upper respiratory tract infections nĩ twarĩtie ũhoro wa influenza viruses nĩ twarĩtie ũhoro wa virus iria ikosaga common cold rhinoviruses iria itũmaga mũndũ atinde agĩita kĩmira na gwathimũra na kũigua mũmero wĩ irritated nĩ kũrĩ ingĩ cinyitaga ciana twĩtaga reoviruses respiratory enteric fan viruses na nĩ kũrĩ RSVs respiratory syncytial viruses icio nĩcio the most common hĩndĩ ĩno ya heho ona gũtuĩka na cases cia covid nĩ tũraciona here and there koguo mwana ndagĩrĩire nĩ gũkorwo exposed heho ihwa-inĩ especially mwana wendete gũtinda nja agĩthaka ndagĩrĩire nĩ ciakinya thaa 10 gĩkinyage nĩ gũkorwo aingĩrĩte nyũmba no ũkoraga mwana nginya 6 marorũra bara na nyina na hĩndĩ ĩyo nĩ heho nĩ gũitĩka ĩraitĩka tondũ ũrĩa gwĩka ĩgũthiĩ heho ĩyo most ũrĩa ĩ nyingĩ concentration ya microorganisms nginya viruses noguo yongererekaga na exposure noguo ĩ igũrũ tondũ ndekĩrĩte mask immune system ya mwana ĩrĩ othe mwana nĩ mwagĩrĩire nĩ make sure nĩ araheo njanjo cia kũmũgitĩra acute respiratory tract infections nĩ kũrĩ pneumococcal vaccine nĩ kũrĩ no quadrivalent vaccine na nĩ ĩkoragwo ĩgĩkaba mĩrimũ ĩyo mĩingĩ ĩtũmaga andũ matinde magĩkorora kana ngĩnyita haha measles mumps rubella vaccine nĩ wega kũrora kana mwana ũcio nĩ atwarĩtwo thibitarĩ ningĩ nĩ kũrĩ ciana ikororaga nĩ ũndũ wa allergy other than infections akorwo mwana ũyũ ena allergy ena type ĩrĩa tugaga type 1 immediate type hypersensitivity reactions matendaga gũkwathimũra mwana ũcio no akorwo ena thĩna wa bronchiolitis ena thĩna wa later on no atuĩke nĩ ekũdevelop asthma bronchial asthma nĩ agĩrĩire nĩ kũrorwo mũno ndagakorwo nĩ allergy enayo akorwo hena antigen antibody complex hĩndĩ ĩyo arahihia rĩera rĩu rĩna ũheho nene nĩ ĩrathiĩ ka-irritate mucous lining yake ĩgaprove kũnyamũ twĩtaga IgE immune globulin E antibodies na ingĩ twĩtaga mast cells cioka na leukotrienes nĩ itũmaga andũ matinde magĩkorora na magĩathimũra koguo nĩ wega moke tũmarore okay Jabaira ogithia na mbere na kũrora hena kĩũria kĩrĩa ngũrĩirie athuri tondũ tũtingĩrĩmĩra njenga riũa-inĩ na gĩa tũthiĩ gĩcũa-inĩ atĩ andũ athuri marathiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ magakoma me tubeless magĩũka gũkũ Nairobi makagana elephantiasis cia riboti rĩu rĩ ndũgĩtũteithie tondũ atĩ ona Kikoi ti atĩ nĩ fashion no tondũ tũngĩkĩra mũbuto
ati no thira advertises ya report nduteithia thuri kĩũria kĩega mũno njamba ya wĩra ngwĩciria nĩkĩo mũthweri aigire njamba na jogoo ya kijiji haiwezi wika mjini. So I guess kĩrĩa andũ aitũ mekaga nĩ atĩrĩrĩ gũtiria rĩngĩ Mũrang'a Central ũrore Kiambu ũrore Nairobi ũrore kũ kaingĩ arũme aingĩ makomaga me ũguo na makoma ũguo rĩ gũkũ gũtirĩ rwage na rwage rũrĩa rũngĩkorwo rĩ probably nĩ gũgwĩka atĩa wona mathi Mombasa tondũ mũndũ agĩthiĩ vacation rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũnyua kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩa mbere nĩ rĩngĩ tondũ nĩ gũkĩhiũhire akehumbũria he rwage rwĩtagwo Anopheles mosquito female Anopheles mosquito na rũu nĩ rũkoragwo rũkuĩte nyamũ twĩtagwo filharia worms na nĩcio ikocaga elephantiasis. Rĩu mũndũ athiĩ kũrĩa tondũ nĩ akĩnyuire rĩ aremwo nĩ kwĩhumbĩra kana rĩngĩ anyua agathiĩ ĩna hau tũmahuti-inĩ rĩ rwage rũrũ rũgũka rũrũme na rwarũma rĩ rwa deposit rĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa elephantiasis rĩ nĩho ũingĩragĩra. It's a viral. Kaneke. Filharia worms is a protozoan. It's a protozoan. Na kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ yaingĩra rĩu ũmenye ti maĩ mekũgĩa hau niko block twĩ circulate kana twĩ system ithatũ iria circulate-aga maĩ mwĩrĩ-inĩ witũ kũrĩ iria twĩtaga artery iria itoraga kuma ngoro gũthiĩ ciĩga-inĩ veins iria irutaga ciĩga-inĩ igacokia ngoro-inĩ nĩ kũrĩ borithi njeci ithiũrũrũkaga mwĩrĩ-inĩ kũrora kana kũkĩrĩ na mũndũ ũrarehe ũru nĩcio ciĩtagwo the lymphatic system. Rĩu na ici ithiaga ikakũrogu njĩra icio nĩkĩo rĩu kũimbaga ĩni tondũ maĩ moka matirahota gũcoka rĩu ĩkaimba na nethondekekaga gathondekeka nĩ gũkorwo nĩkĩo gweta ũhoro wa kikoi mostly rĩngĩ surgery nĩcio igũkorwo the mainstay ya gũthondeka and surgery means kũruta wĩimbo ũcio wothe na rĩu hĩndĩ ciĩruo tondũ nĩ wakĩigua nĩ ũritũ mostly ũritũ ũcio waneneha ũcokaga mũgongo rĩu andũ ona magakorwo na mũgongo na manjia thĩna wa mũgongo tondũ mena mũrigo makuĩte na atĩ matingĩhota kwandĩka mawatho mawatho marĩkia libido nĩ yathiĩ nĩ marĩkia rĩu kĩrĩa megwĩka mũndũ aremwo nĩ ũhoro nĩ rwage it shows how risky life is na nĩkĩo mũndũ athiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩ emenyerere agitĩre ũtonga nona njega no ndagũteithia na twateithie njoro nĩ wagĩrĩire nyarĩ ngũndũ na kuma ringi nĩ wega tũmũteithie ĩndĩ matondũ reke ngwĩre mũndũ ũkũremwo nĩ kwandĩka mawatho ti ũndũ mwega Hi, na kiuria ndagĩtarĩ. Hi Mike, nda yakwa ĩturaga yothe, ndathimĩtwo na macini iria mũndũ aigagĩrĩra kara na ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ ngerwo ironda ikinyĩte gĩthũri akauga vatie njĩke atĩa nilipimwa H pylori kohosi nikaambiwa sikuwa nayo. Kwĩna andũ na ndĩritũ rĩngĩ nĩametaga achini nyoka andũ mokĩte na tũnyamũ ũrerwo atĩ nyita ũkanyita ũgathiĩ mũndũ arutwo thakame ndũreka atĩa no ũranyita kanyamũ ũkerwo ũgũtigĩtie hanini hanyeni na marigũ ũnyitwo nĩ stroke atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ona kenyokerere kangĩ hangĩ mamũrĩka ritho kamũrĩka ũguo rĩ kasa stage 4 tamaka ati kumurika ritho ati mundu acithimĩtwo na macini ĩrĩa mũndũ aigagĩrĩra kana nĩ tũmacini tũmona tũgwĩka atĩa rĩrĩa tũrathiĩ seek the correct medical attention rĩrĩa mũndũ akũingĩra tondũ rĩngĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma mĩhu marathiĩ na mbere ndarauga athimirwo kĩrwo ironda cikinyĩte gĩthũri na nĩkĩo tũrenda universal health care rĩ aimu yayo nĩ kũmĩtwara to the grassroot integration of universal health care na nĩyo ĩkoretwo programu-inĩ itũ ya Kang'ata Care tondũ tũrenda gũkinyĩra mũndũ ũyũ gũkũ mũciĩ mbere ya mũndũ ũcio gũka na kamacini akinye gwakorwo na ithuĩ twĩ mandagĩtarĩ tũthire mbere nĩ tũrorire mũrwaru na twamwĩra ndũngĩrwo wĩna ironda ndũngĩkorwo na ironda lining yothe ya nda na ũkorwo wĩ muoyo. That is the first thing. Na kana ũkorwo ũikarĩtwo hau mũciĩ koguo thĩna ũrĩa naguo rĩngĩ ti mũnene nĩ ũguo ũraigua ngiuga ũhoro wa erosive gastritis, gastroduodenitis, autoimmune gastritis. Tũthĩna tũrĩa tũingĩ tũrona nĩ indigestion nĩ ũndũ wa mũrĩre na rĩngĩ aranĩdio kwa advise ũhoro wa diet nĩ nutritionist kaũndũ kau gathire no ndagĩrĩire nĩ gũtĩki tondũ rĩu mũndũ arakũmakia nĩgetha rĩu kĩrĩa gĩothe gũkwĩra rĩ you will not ndũkũrega
na nĩ wega gũciki healthy health seeking behavior andũ itũ yagere magathiaga thibitarĩ ti wega gũtĩkaga shortcut tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio oka hau mũciĩ agũthima na kanyamũ kau macoka makandĩkĩrwo ndawa matĩ mekwenderio cia ngiri hakuhĩ 10 kana 20 no andũ acio na ti ndawa nĩ icio rĩu mũroiga nutrients icio kĩrĩa supplement na supplement ndũngĩmĩrĩa ĩtuĩke irio atĩ gũtikũrĩo hwainĩ atĩ ũreheaga andũ gwaku tablet ĩmwe ya supplement ũkamera mathiĩ toro no nginya andũ marĩe koguo nutritionist is more important and dietitian ũngĩongagĩrĩra hau hanini rĩ niĩ njĩraga arwaru na ngamera wathi kũngĩrĩ macini kanyitagwo gagagũthoma mwĩrĩ rĩ kangĩrĩ Harvard kangĩrĩ Kenyatta for sure kangĩrĩ thirikari nĩyo ingĩ nĩ investĩte na maũndũ mau. Let's be honest to our people, kĩndũ kĩrĩa kĩ bata nĩ atĩ angĩkorwo wĩna thĩna nĩ harĩ health center ciĩ hau hanyu nĩ kũrĩ okorwo ndũrĩ na ũhoti wa gũgĩthiĩ private rĩ ingĩra public ũcekwo wega ũcekwo kĩoro ũcekwo kĩ labu nĩcio numbers don't lie labu nĩcio cigũkwĩra kana hihi wĩna ironda ici gũtikĩrĩ ndawa ndĩrona ĩkĩheo ĩkĩre kuma kanua harũrũke nda yothe ihũre andũ aitũ please na especially maitũ arĩa me gĩcagi andũ erĩ ona arĩa andũ erĩ kwĩnte andũ arĩa ũtangĩciria nĩ tũthiĩ I don't need ndona ndirĩ kana ndagĩtarĩ nĩ niĩ kũrĩa guothe thomeire ndirĩ ndona kamacini ga kũnyitwo gakera mũndũ indo ciothe ya kũmũrĩka ritho ndirĩ ndona kau nyonete iria nyonete ĩta ophthalmoscope nayo nĩ ya ndagĩtarĩ wa maitho kana ithuĩ tũgĩtua kũrora ritho tũgũtũme kuo no ndiũĩ kana ciĩkũ ndirĩ ndaciona macini icio ndirĩ ndaciona no andũ aitũ let's go through kĩrĩa kĩroraga andũ aitũ nĩ kwenda gũtuĩka cheap na ingĩ ũkĩranina andũ aitũ tondũ ndũrenda kũrĩha consultation ya ciringi rĩngĩ 50 kana 100 kũhingũra kandi gwa thirikari rĩ you go haha ũrerwo tũgũ screen free so cheap is expensive na nikiona mathina magĩũka ndeithia tũcokie ciũria ciganona narua ukauga hi Mike please talk about thyroid and goiter because I don't receive periods and I have a body pain all the time I'm not conceiving help kĩũria kĩega mũno twanjie ũhoro wa thyroid nĩ oiga thyroid nĩ kĩga gĩkoragwo haha gatagatĩ ka mũmero actually ũngĩnyita mũmero ũyũ wa kũmeria irio rũmbu kana mwena ũmwe mwena ũngĩ ũyũ ideally thyroid ĩno nĩ controlaga every system ya mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ akorwo nĩ atumia kahinda ka mweri akorwo nĩ ũhoro wa irio na everything thyroid kaingĩ rĩ nĩ tũgĩme screen rĩ normal mũndũ ndakona thĩna ĩngĩanjia gũkorwo rĩngĩ nĩ gũteng'era rĩ nĩ tũmaga mũndũ ahĩnje nĩ tũmaga mũndũ anjie gũkorwo ngoro ĩgĩteng'era lose weight period ikanjia gũthiĩ gũtuĩka heavy na maũndũ ta macio ona no ĩkinya handũ ĩgũthoga ngoro ũkore mũndũ nginya agĩtuĩka into cardiac arrhythmia na no yũrage mũndũ ĩngĩthiĩ slow on the other side no ĩthũkie periods mũndũ ndaga conceive rĩngĩ wona ĩkĩongerera weight ĩtuĩke depressed na even to make edema coma koguo nĩ kĩga gĩkoragwo kĩ very important akorwo ĩna thĩna na ara attribute kũrĩ thyroid screening ya thyroid nĩ very easy screenagwo na indo igĩrĩ one nĩ screenagwo na kĩndũ gĩgwĩtwo thyroid ultrasound na scan tugire ultrasound ndĩkoragwo na radiation yacekwo ĩngĩonekana na wĩimbo rĩ ĩthiaga ĩgekwo fine needle aspiration and cytology tũmaĩ tũu tũkarora kana nĩ goita kana hihi nĩ cancer kana nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere na angĩkorwo hena kĩndũ kĩrĩa biopsy kana rũmbu ĩyo no ĩkĩrutwo kana thyroid ĩkĩrutwo ĩtagwo thyroidectomy nĩ tũscreenaga na thakame tũscreenaga indo ithatũ nĩ harĩ TSH T3 T4 na ici nĩ iria tũteithagia kũmenya nĩ ĩrateng'era kana ndĩrateng'era kĩrĩa ingĩmwĩra acekwo indo icio igĩrĩ one ndagĩtarĩ arorwo nĩ atĩa to thyroid twĩngĩtũma period na mũtumia ndaga conceive so thyroid ũkorwo nĩ njega ndagecirie nĩ akinya end of the road athiĩ one ndagĩtarĩ rĩu ekwo wega infertility workup hormones ingĩ irorwo arĩkwo nyamũ ĩtagwo HSG arorwo kana anatomy yake ũrĩa aikarĩte na ultrasound na indo ta icio okay ndagĩtarĩ ũyũ akauga hi Mike please mũrĩega njamba ya wĩra na ndagĩtarĩ aitũ ndĩ Kajiado anatũrĩra Kajiado ngĩona na kĩmwĩrĩ na mũthuri wakwa he kĩndũ njiguaga ta aratindĩka njĩra-inĩ ya kĩoro ngaigua ruo mũno ndeithiai ũcio nĩ agĩe nĩ gũka tũmũrore tondũ no akorwo na kĩndũ gĩtagwo pelvic relaxation
uterus yake no ikorwo ithongete, ikorwo retroverted na ikorwo ikurukite. Number 2, riu ingikuruka muno yukaga njira-ini yo ciari na ni ku obstruct. Thina ucio ni ukugia. Hangikohe growth yeho no akorwo na polyp, no akorwo na cervical polyp, kana hihi hakorwo he infection, no akorwo na strawberry cervix, ikorwo ringi na infection ya trichomona vaginalis, ni tura muno mundu hindi yo ara engage na sex. Angikorwo hena swelling njira iria ingi ya kioro, tuga colorectal swellings, no akorwo na hemorrhoid, no akorwo na polyp, no ikorwo colorectal cancer. Ni agia ni guka tumurore nigetha tuone ni ki kirathie na mbere hau. Tondu hena maundu maingi mangituma. Kuri hernia yokaga. Ona no akorwo nayo herniation, no akorwo na fistula, no akorwo hena maundu maingi muno mangikorwo ho. Koguo ni oke arorwo ahurwo mbica he nyamu ihuragwo itagwo transvaginal ultrasound scan, ikarora kahe kindu rimwe ni agakuona kindu, no ekwo high vaginal swab ithie thimo to no ikorwo most likely ni infection enayo. Okay. Tukerekia. Riu he kaundu tweririe arume uhoro wigie libido taturirikanie. By the way, did you ni mwari ungi ni ndiroka jekana ke ucio ki test citu gwiciria we are due. I came for my test in May. Nithia test yako every birthday. So riu when we do next on the line ho ko kaho gathira ni nguka libido ria gwaga so ona kegethĩ njito ndaiguire last time niguo nake ethime harĩa Mandasho. So tukiaria last week ni twari na show yari njega muno na Dr. Joki Fernandez, gynecologist, onake arutire wĩra muthaka muno, na especially ni tuonire atiriri mĩciĩ nĩ iragwa na mĩciĩ mĩingĩ iragwa tondu there is misunderstanding ya mutumia na muthuri niki kurathie na mbere. No mundurume agirirwo ni kumenya atiriri o uria arakura ri hinya wake no nginya uthie thi, mutumia nake amenye uria arakura ri hinya na vitality yake hotu wa kugia ciana no nginya uthie thi. Riu hari undurume ri niguo twaririe witagwo menopause, andropause ri ni kwanjia mundurume anjagia kugia na deficient ya testosterone. Studies iria ciĩkĩtwo ri cionanĩtie ũndũ ũmwe. One, mundurume wothe akinya miaka 30 ni anjagia switch yake ni anjagia kuhingwo kahora. Ikonania between 30 to 40 testosterone hormone ya undurume iria muheaga libido ri ni gwana 2%. Ndaiguaga ona ndamenyaga tonika percentage kanini muno. Agutha 40 ri nginya 50 ri ithia between 2 to 5 about 5-6% ni gudropaga ringi. Hau ni anjagia kuigua kona ona anjagia kurigwa niki kurathie mwiri ti uria ndathiaga. Akinyia 50 ri nginya 60 ri ni dropaga up to about 30%. Riu hau niho iguaga riu ni anjia guthengia maguru ange mahetuke tondu hinya no kuheta maguru to hinya no anjia riu noticeably so ni anjia kumenya. Akinya 60 to 70 ni could drop up to about 45%. Arume aingi makinyia 70 it drop 70% hinya no athie. Na akinya 80 ungirwa aruthuri aingi mena 80 it's up to about 90%. So testosterone hinya wa undurume no ikaga atia. Na topic ino yokire tondu twaragiriria arume aingi manyuire dawa mekire maundu ku defy the role of nature. Na nikio rona ikuũ nyingi kiria kiratuma arume aingi makue mbere ya atumia. Ni kwanjia ku defy that. Nature has set its way iria ona twiki atia that will happen. Na ni mundu wajia kugia libido ni one ndagitari ni asekwa rore maundu maya mange mothe neretherwo uria kwagirire ni guthie niguo age understanding ona ni kumenya mutumia wake no maundu make mara. Oi damata dawa iria ciothe ukunywa blue pills na ke no nginya the law of nature. The law of nature. Now what we do come defy unlike ya tumia ire ungegoithia hanini ri ya rume no defy no make na ko bere no metindike no tiirie akiona still kuri arume me 70 80 no ni active no tike na niguo toigire mundu agakoma wega njohi thigara irio atige fast food aje kuria fruits vegetables na good healthy diet
exercise, ku manage weight, na konere sukari na pressure a manage ni idiriaga andropause. Olio hau mere kuria okoragwo mundu ngenda gukuona tondu thaa citu ni thiru pio. Ni ngoragwo thibitari itu itagwo St Peter and Ann Medical Center, tukoragwo haria Kahigo stage wahituka Ndenderu Rwaka urorete Ndenderu. Namba itu ikoragwo 0722 150 629. Tukoragwo Facebook 0722 150 620. Asante. Tukirekia ndagitari. Nie Dr. G ngoragwo kuria Maragwa mwena wa Murang'a County, go the Deputy Director of Medical Service na Superintendent wa thibitari ucio wa Maragwa. Ungenda guka ni ukunyona rumu number 22. Koguo ni tukenaga tondu no mukaga na ni mokaga andu aingi ni nyonaga every visit andu magioka makiria maigana. Maragwa level 4 level 4 facility 22. Sawa. Kadho nyingi muno. Hwaine tukorwo na ndagitari kuri mato kwaririria na no agithio ne ngaru ya junior. Asante. Ego twita kura mweri kenda wakura gatundu. Kuna andu na album I think ne joine ukorwo andu akimanyinyithia andu makiria kigo kia mwathani muthenya wa umuthi riu hano njengano no igwa rume marambirio at 30 riu no mateithio ne kigo kia mwathani mundu mothe agathoma kigo kia Ngai. Fetero wa mbere 5-8 fetero wa mbere 5-8 ikaragai mwihogete ikaragai mwiguite na mwihogete ni undu thu yanyu ngoma acagacaga ta murothi ukurarama agacaria mundu wa kuria. Asante. Kadho nyingi muno tukinyiri hau. Asante sana daktari. Kadho nyingi muno. Thank you. Nitokenaga ati twamwetani mwetekagira guka tukorwo tukiaraniria na tukorwo tugithie na mbere. Ni jintu gathie na mbere na directio ino muthenya wa Thursday o haha thiini wa tabarira ya Kīmūrī. Nie ni ngakorwo haha muthenya wa rucio tukiaraniria ciigi unduire witu agikuyu twarahuke twajie kwiririkana na twajie kwigira haria tuoreire mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na handu mutware mwana uria ungi wa studio kuria nake Njoroge wa Githinji etayari muno gukorwo agitutwara kundu gugwitwo matura-ini matiganite thiini wa bururi uyu. Asante sana inyuothe mwako mukiandia na ithuĩ ni ndona Governor JM ndona Karo Koya. Asante sana no ageithio muno ni Kena makena ni akugeithia muno. Sally asante sana. Judy thank you very much. Lilian Congo gatho nyingi muno he mundu nguonete akiuga na wire ndirito atugeithagie tinaingire kuria social media data director Karori ati ni marakwenda kuria muno kuria ng'enda-ini ni gatho nyingi muno tinde ithayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Lega muno mundu gwitwo Njenga mwena mundu ugwitwo Ihura ndagitari Ngigi na ndagitari Kinuthia Njenga na ndakena ni huo mwaiga ati mundu aigua handu haramutura ndakambe guthi gwithondeka kana kuhenia igirire kara handu athie atigirire ni athuthurio na njira njega ya guthurima ni guthie labu karutwo thakame kana gathimirwo kioro kana gathimirwo nigetha kumenyeke ni murimu uriku urakugia no haria ndaigua ndiritwa nyingire na ningacokia na mugigo tukucokagia utuku ningacokio na ni thia Nave kuthomera moro ituma ithaire ria thiano tondu mwandikitwo moro gwitwo Victor Kinuthia stand by mwisho barabara ya kuma Murang'a guthie kiria-ini iria yatiganirio kuma tauni-ini ya Mugeka kana ya Mugeka ni gwakwo na kana yajitie gwakwo na ndera twintanire nake na njira ya imwe kwa imwe ari mwena ucio kuria mubunge wa Kiharu na muruna wa Mathia merete kana marehete mwene kadrathi uria ukumiaka na ndreciria ngoro mwandu gwitwo Kinuthia nduri tayari nyambe thomerwa rwi ha njoke kuriwe na Kinuthia nderwo wi tayari ta njira nikikine utuhariririe muno cio wa Murang'a kigie barabara ya kuma hau Mugeka guthie nginya hare kiria-ini. Thengio muno Njoroge wa Githinji na nimo toguo auga ni ati twi guku mwena wa Kiharu na otoguo auga ni ati umuthi ni waki wa barabara ya kuma Mugeka guthie kiria-ini kuria Mathio irarugurio na barabara eno yakirwo kuma kuria tauni ya Murang'a igikinya handu hetagwo Mugeka na kuma Mugeka guthie kiria-ini ikoretwo iri gitango kinene no twina mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro twina muruna wa Mathio ya Edwin Mugo na twina engineer wa Kenha uria urugamirire gitaru giki gwenda twaranirie nao twambiririe na mubunge wa Kiharu twimwe kwa imwe twire barabara eno ikarika gwakwo ri. Thengio muno Victor na umuthi ni gikeno kinene muno ni gukorwo bara eno ikoretwo igituserve turi andu a Kiharu Mathioya akurio thaya ni bara irakoretwo i handu horu
ithukanite muno na nginya giukana wakio no horo cio na riu bara eno tuoka kuruguria waki wayo na njira njega tondu bara eno tutirathinga marima bara eno turamiaramia na twemburania rami eno ya tene nguru na tuigire rami ingi njega iguru koguo turaka bara njega na turacoka tureka kaundu kamwe ka bata muno na ningwenda gucokeria ikari aguku ngatho ni undu wa gutumiriria kaida kau irathukite bara eno hau kabere irakoretwo ikigina-ini kana kihonge-ini gia thirikari gitagwo Kenya Rural Roads Authority nikio kiroraga bara cia matura niguo bara eno ikoragwo ikirorwo wega na ikoragwo hingo ciothe ina mundu ra maintain kana engineer turamiruta bara-ini cia matura turamirehe bara-ini cia highway na riu bara eno nginya mwene kandarathi eno na wa Kenya National Highways Authority koguo bara eno na njira nguhi ogwo hau mbere yaheanitwo kandarathi ya mbere kuma Murang'a tauni igikinya nginya Mugeka yakinya Mugeka barabara iyo mbeca igithira no riu ningwenda gukena ni tondu barabara iyo riu ni tuoka tumurigurie na already ni ambiriirie ungithia haria Mugeka ni ukuona barabara ino tumenyerokie yothe nginya kiria-ini na niguo andu makote gukorwo mena thuguri iria yagereire. Thengiũ muno ni juni tukorwo tukiaranĩria nawe maingi megie bara ino mohoro maria megukorwo makirumirira jitikira twarie na mubunge wa Mathioya iguteithia aikaria gwaku atia na ritana riaku hari andu kuheo mieke ya mawira. Thengiũ muno Victor umuthi oguo mheshimiwa wake arauga tukite ku launch barabara ino ya kuma Mugeka guthie kiria-ini barabara ino ni gukiria tutauni tutu tuothe turariirie no ni turakuite tondu na gutire ngari cirageraga barabara ino koguo ni go spa economic activity ya area ino na barabara ino Victor ni historical to ni de mwana munini githomera ku Rwendo Bishop Maine Academy twagera barabara ino ona de Jiris twagera barabara ino ni ko link Nairobi andore marauma Nairobi ko link Nairobi County iringi Kiambu County iri na Murang'a County kuma Kiharu guka Mathioya na thie nginya Nyeri koguo barabara ino ni beneficial not only to the people of Kiharu na Mathioya nginya andu othaya na andu amukuru-ini koguo is a main road, is a link road na ni barabara ina bata muno makiria. Thengiũ muno njoro gwa githĩnji na njira nguhi tu njitikiria twaranirie na engineer Kimata kuma gitaru gia guku twire horo wa bara ino na hihi ni bara iriku ingi mwinacio na njira nguhi. Thengiũ muno wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa ihinda riri na ni undu wa rugendo ruria tukoretwo tukigerera gukinya ihinda riri barabara ino ya Kirini guthie Mugeka uguo mheshimiwa wa Ndindi auga ikoretwo ina kihonge gia kera kia waki wa barabara na ni nguririkana mheshimiwa wa Ndindi gwa kahinda ni atindikite bara ino ihote guka rungu rwa kihonge gia Kenha na ni kwahotekire na ni ahotete nginya gutindika nginya gwetha uria bara ino ingihota guthondekwo ikorwo ya standard highway na ni tuhotete nginya consolidate 50.9 million cia kota gwaka barabara ino na tukirikia gwiciria aikaria guku megumena gikeno tuna mibango ya itura ni gwaka bara ingi no becha icioneka ni gutukota kurikia na mibango yo no turiakenu kahinda gaka. Thank you. Tukorwo tukiaraniria nawe nigetha twire ni bara iriku ingi muraka gitaro-ini gia gatagati wa bururi no ngijitikiria tukurikiria hau na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiro kuma guku Gaitheri Kiharu county ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia ngucokerie mwaro. Nega muno mundu gitwo Victor Kinuthia we muno cio wa Murang'a na tukima muno cio wa Murang'a tuthie nginya kuria county-ini ya Laikipia kuria endia a njohi county-ini iyo meranĩire kunyitanĩra na thirikari bara-ini ya njohi ngananie iri rathi na mbere bururi-ini makiaria mari mucini wa Nanyuki endia aya magwita tu wira wa kuhitana na njohi ngananie to wa thirikari tu indi ona omena itemi ria kunyita commissioner wa county no Joseph Kanyiri ni atugiretie ene biacara cia njohi njagiriru akimoria guthie na mbere na kurumirira na guthingata mawatho mothe ma wendia wa njohi ene biacara icio metikanirie kwambaga kwaraniria na thirikari riria kuri na thina handu ha gutengera igoti-ini. Na ndio umesikia Laikipia hatuna vurumai, hatuna vuguvugu kwa sababu tumehamasishana njia tofauti za kutatua tofauti zilizoko. Tunaweza tukafanya mediation, tunaweza tukafanya reconciliation, lakini sio kila jambo tukakimbiza kotini. Tuweze kushauriana na kutatua na kuhamasishana. Sisi tunaendelea tu na hiyo uhusiano mzuri ule tumekuwa nao. Hatuna vita, tunafuata kanuni zile zimewekwa
na kama kuna wale wajahitimu hizo kanuni wamekubaliana na county government na commissioner that watatimiza ile maneno wanafaa kutimiza. Ningetaka kuurge other counties to follow suit na county ya Nyanyuki. We are law-abiding people, and friendship ya kukaa chini na kuongea, that is what we all need. No cio muthia wa mohoro maitu na njira nguhima ithaa riria thaa ithano mohoro maya na njira ndaya ukoma mukira ona ciehanda thaa mugwanja cia miaraho ni tonjoraga wa githiji ngaienda ni tuonene muthenya wa rucio ndia tabarira ya inoro rucio tidia wega. Imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mimi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda, nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaede Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Top Care Lance Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Lance. Ene oe gotire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira. Ukago ku Top Care na kiwe nakio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno goku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Tuna mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhurira thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Ciehanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment. Oguo ni kuga giathi na ndagitari. Ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona. Bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio. Tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe. Ria tukwenda umuthi ni ria twitaga ultrasound. Njere tugaga ni gacicio ka ritho kageaga ndogo. Tukorwo tugithomithio horo wigie mirimu ya meciria, mirire miega, mirimu ya mahindi, mirimu ya ngoro ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete. Macicio matithukagia maitho. Macicio ni maguteithiriria ithimi cia pressure ya iguru yagirwo gukorwo ya 120. Nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru. Muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku. Ni ceceni ya Inoro TV.
Hello. Hi, Mom. Uhoro? Ndigwĩte ũndũ mũru anĩrĩ ũnjĩre. Atĩrĩrĩ, ndũngĩnjarĩria kĩndora. Nĩ ndũ ici ũreka? No maũndũ ma wĩra-inĩ. Rĩu he kanda cirandĩkirwo juzi, I think kĩndũ last month. Ndiĩ kana nĩ kũihũria maratathi macio irarĩ mũgaragũ ũrathiĩ atĩa. Tondũ ndĩrakũrĩ hena mess nene. Aya. Na nĩ ndonire nginya gĩtonga he ũndũ kĩreciria tondũ he email ndakora haha. Ndiĩ kana renda kũ salmon kana renda atĩa. Atego salmon. No meni nĩ ndĩ in charge ya mundu icio ciothe. Iguoya. Ago salmon nĩkĩ na nĩoĩ wĩra waku. Ĩtĩrĩrĩ. Tareke ngugi na niwe ndarehere ĩno. Thanks. Kotaga thiĩ wĩra ũmũthĩ. Na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Ndĩraugire Kenya ndĩhe kaovu ka wiki ĩmwe ũguo. I sort maũndũ ma then nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka baada ya maũndũ macio. Atĩrĩrĩ. Iki nĩkĩo nawe ũrabuatĩra maũndũ maingĩ ũguo kaĩ. Nĩatĩrenda kũmenya. Ti gũgũbuatĩrĩra. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ oro rĩu wanjĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ mam. Nĩ ngũcamonwo ĩhĩ rĩu rĩ nĩndaheo rutha. Anga nĩ ndehe rutha. Karora ta ndĩrahena niĩ. Aca nĩ njũĩ ndũngĩhenia nĩ gũgũthakĩra hakiri nĩ ũrĩa niĩ nyendete gũgũthakĩra hakiri then you fall into it. Iko ciothe. Iko ciothe. Nĩngagĩa mamu tawe. Na nĩkĩo ngwenda maida mothe nĩkĩo njugaga I think I'm privileged kũgĩa mamu tawe. Ona ndũkĩgĩa ũngĩ. Niĩ ule mwenyewe nĩ ona ũrĩa wĩnyigĩtie ta kanyau. Ngoragwo na mathaa maingĩ. Rĩu ngũbangĩte ũrĩa ngũka ngwĩkĩre heho na nĩma nĩ wagua into my trap wega biũ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ. There is no way ũkagĩa mamu ũngĩ. Kĩngũinĩra karũmbo ndaina andũ mũirĩtu. Na nĩ ka Ngai. Karĩ ga gĩthũngũ. Ona rĩu no ga gĩthũngũ. Kaina atĩrĩrĩ. Wamenya ga gĩthũngũ. Round and around and around I will go. But I'll never find a love like yours. Rĩu ngwenda ũmenye rwĩmbo rũu ũinage. Hingo ciothe ũraigua wĩ low. Anga maũndũ matirathiĩ atĩa. Ukaiga around and around and around I would go, but I'll never find a love like yours. Waibona mgambo nindikiri. Akawari mwe nĩkĩo warĩgire kũruta kĩrĩa rwĩmbo. Rĩu rĩ baba wanyu nĩahĩngĩcire na rĩu ngĩkĩhĩngĩcĩka no nĩ nyinaga. Ũkĩgwa no ndwagũire pu. Ningĩ rĩ you are ndakũrora rĩ my life is full. Uguna na tereri. Ni thijoe bali. Niĩ kwanja nĩ thuire mentality ya mũndũ kũhũthia wĩra fulani anga nĩ ũndũ wa sakũria na kĩrathi gĩaku ũcio ti wĩra wa kĩrathi gĩaku. Reke ngũtarĩrie. Tarũ nĩ tutu ndandĩkwo nĩ mũndũ ũrĩhagwo ngiri 25 mweri nĩma ahe ngiri ciakwa 5 arĩhe cukuru ya ciana ciake hihi ngiri 7. Reke ngũtarĩrie ngiri 7 ciatigara cigana ena already nĩ ahũthĩrĩte ngiri 12 atigĩtie ngiri 13 nĩ arĩhe nyũmba. Mũndũ ũcio nĩ atigwo na kĩndũ ni ũmenye ngiri ciakwa 5 ngũteithia cũcũ no nona kago mĩnoga yaku tigana ti ũhoro mĩnoga yaku. Rĩu njikarĩte haha na cũcũ ĩ twĩkare nake tũrĩ erĩ tu ũtagĩkĩaga wĩra ũngĩ ona ti kaba wethe wĩra wa kũrĩhagwo mũthenya. We ndũkamake nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia. Ũwete kana nĩ gũkora mateso kuuma. Ngũkora family njega ningĩ ti rũraya. Wĩna ma nĩ ũtuĩte matua mau. Ona nĩ ndĩharĩirie ndĩrathiĩ kuoya bagi. Kai Jerry. Ugo nĩguo watua. We ndũkamake. Nĩtuonane niĩ no bagi nguoya na tũmĩbango tũu rĩu ngũhara no harĩa nyonire ndingĩthiĩ itakwĩrĩte. I wish you all the best. Ndikĩrĩ na uge. Narorage cũcũ. Hatirĩ thĩna nĩngũmũrora. Waikaikara yoka kũmangetia. No kerakaga ona akĩahũrĩra ndakariganĩrwo kũhũrĩra njĩra ũrĩa mahana. No sawa. Sawa. All the best. Sawa thank you. Sawa le. Tuonane haya. Sawa. Ũgũthiaga kũ? Niĩ ona nĩ njerwo gũkinya hau ngĩthiaga kũrora matũra ũrĩa mahana. Sawa reke nyingĩrĩre harĩ. Rĩu marĩ
mwathani nĩ mathabu marĩkũ njeriĩka kana ona akorwo ihinda rĩrĩ rĩothe arathiaga agĩũkaga nĩ wĩra ararĩ tũhenagio ararĩ cukuru rĩu marĩ graduate nĩ mathabu marĩkũ eka mau nĩ mathabu marĩkũ ma mũndũ mũthomu. Anyway, it's none of my business. Kihĩnjo nĩ makwa. Nĩgũkũi? Gwĩka atĩa? Kũrĩa ndaheo ribaro nĩ Karedi. Ya wĩra? Ĩĩ. Aya, karibu. Thank you. Nĩwageria tondũ nora? Ĩĩ. Tũgĩthiĩ. Karibu sana. Thank you. Rĩu gũkũ nĩkuo sitting room. Na nĩngwenda rĩrĩ. Ũrĩ waruta wĩra kũndũ kũngĩ? Nĩ ndarutĩte no warĩ wa ndathiaga na ngainũka. Okay. Ndiĩ ndoka gwa kũrara. Aya. Rĩu rĩ koguo nĩ ũĩ mũtaratara wa aruti a wĩra? Ĩĩ. Wa mbere ũhe kĩbandĩ gĩaku. Kĩha? Ndĩnakĩ. Na ngwĩhoka nĩ gĩaku ti kĩa neighbor? Ĩhĩ nĩ gĩakwa. Iki nĩngũkũrutanĩria. Kĩu nĩ nyendaga gũkorwo nakĩo. Na gũkũ gwakwa rĩ ndirĩ maũndũ maingĩ. Nyendaga ũtheru nja wa nyũmba na thĩinĩ. Ndikwenda kũrangarangwo, ndikwenda gũkoraga harĩa nja wa gĩtĩ. Na ndikwenda kũreherwo ageni. Ũtheru harĩ niĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ ũrona ona ndĩ mũtheru? Irio cia gũkũ tũrĩaga hamwe. Ti irio ciaku ũkaruga na kũu. Ndũrĩ mũgirie kũrĩa, ndũrĩ mũgirie kũnyua iria, no njohi ndũganakinyue gũkũ tũtinyuaga njohi. Ona ndirĩ ndanyua. Mindira icio nĩ ciaku? Gwakwa na thĩinĩ ndũkanaingĩre. Nĩ ndĩthambagĩria gwakwa na thĩinĩ na gũikara gwĩ kũhinge. No igua ndũrĩ mũgirie kũrĩa kĩndũ gũkũ, ona gũtirĩ ũndũ ũkũhingĩrwo. No mĩtugo yaku nĩwe kuga ũrĩa ũgũikara gũkũ. Wenda gũikara wega nĩ ũgũikara wega. Wenda tũikaranie ũru, by the way no gũthiĩ. Niĩ ndiendaga gĩthĩna na ndiendaga kũhe andũ arĩa angĩ gĩthĩna na ona niĩ ndiendaga kũrangarangwo. Twĩ hamwe? I promise. Ngũkũrutĩra wĩra wega na ngoro ĩmwe tondũ ndĩ na bata naguo. Okay, nĩ wega kũmenya kũrĩa umĩte na kũrĩa ũrathiĩ. Kwĩna kĩũria? Ndirĩ na ũndũ, mau mangĩ rĩ wanyonia tu mũthenya wa mbere kwambagĩrĩria na ũyũ na harĩa ndĩrarĩkirie rĩ nĩ ngwĩbanga. Nĩũĩ kũhũthĩra riko rĩa thitima? Ti mothe. Na rĩu kĩu ti kĩũria ũngĩanjũria. Nĩũĩ kũhũthĩra mbirika? Ĩĩ. Ndũĩ kũhũthĩra riko no nĩũĩ kũhũthĩra mbirika? Mbirika nĩ twekĩraga maĩ koguo akarendi ũcio ũranjĩrĩire tũgatherũkia nayo. Okay. Ona rĩo nĩ ngũkũruta riko. Nona nyamũ ĩno? Mau nĩ maĩ ma kũnyua. Tũtinyuaga maĩ ma mũberethi. Wega mũno. No Ngai nyuĩ. Ithuĩ tũtirĩ na ũru kũrĩa. Ona kanini. Okay. Nĩ wega nĩ gũkuona ngwĩrĩga tene. No akĩmenya maũndũ nĩ maingĩhĩte mũno gũthiĩ thoko nĩ niĩ maũndũ mothe no ndakiuga ũmũthĩ no nginya njũke gũkũ. Nĩ weka wega. Ngĩmenya ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu rĩ gũkũ kũhuana atĩa? Gũkũ ũguo ũrakuona nĩ kwega. Nĩ nenega. Tũtirĩ na ũru. Mũndũ ndĩarĩtie nake nĩ Njũgũna. Njũgũna?
Ii nĩ anjĩrire. Ithe wa Kamau. Na arakĩnjĩra ũrĩa ikaire. Arakĩhe tũmaũndũ tuitũ twa kĩmũciĩ. Of course. Amenya no nĩ twĩndũgũ nake mũciĩ wothe. Ningĩ ona ũrĩ wao. Ndarĩ brother ĩngĩ tiga we. Rĩu kũrĩa nĩ akĩraga tũmaũndũ tũingĩ. Arakĩnjĩra kũrĩa ikarĩte wega na nĩ areciria gũka Ndithemba. Nĩ aranjĩrire ũguo. Otherwise Kamau. Kamarĩ. Mũrataguo rĩ. Ndarĩ na ũru. Nĩ mwega. Na to gũgĩthoma. Ndarĩ araigania mabuku. Kamau endete mbuku. Ahana ta. Ona heo ndigiri. Asa. Tijiganu. Tijiganu. Anjĩrire nĩ gũthoma masters. Na ngĩigua nĩ etirwo wĩra. Nĩ wĩra. No aranjĩrire ndai na maũndũ mangĩ maramuoha rĩ. Acoke cukuru. Nĩ uramenya rĩu gĩthomo nĩkĩo gĩgũteithĩrĩria mũciĩ ũyũ wokĩre. Nĩ angenagia mũno. Ningĩ ndagĩgũtũkia. Weni biũ. Nĩ ona njũgũ na njĩrire akũrutire thukuru. Nĩguo na waingĩra gũkũ agĩgũtwara ũguo. Ngĩca na ciugo cia wendo no nĩ ndakenire. Kamau ithi ndarĩ hau. Ithi ndĩiga kũhĩngĩca ngĩcimairaga. Okay. Gũtirĩ na ũru. Na niĩ ndĩramũ encourage tu athome. Ĩtandũ rĩrĩ gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ. No ona agĩthomaga rĩ mwĩrage ndithe akageraga hau njĩragwo Kamau athomire njĩragwo nĩ andũ angĩ nĩ agerage hau. Reke ngwĩre ona umuthi gutietuka itamwirite uguo na ti kumwira ni ikare akimenyaga akageraga haithe ahituka uguo na ni akwendete muno ndugane tigaga gwicokia ona ndirigitiaga nake na ndigiri ni kugie ngi aca uraregire guthi thibitari niki aca Asa shushu duma ndugathikiririe Kago. Umenye Kago egukugurira painkiller ruo ruthire na nduthimitwo ni kithina. Mwire atiriri mbeca iria ndiramutumira ngimutumira cia kigeranio kaba uthii uthimwo. Aca nĩma nĩ njũĩ ruo no rukorwo ruthirite no thie urorwo niki kirari thina ucoke unjire ke maguru mareka atia no nduraibai tiga nĩ ngwĩka atĩrĩrĩ njarie na mami wakoi ni sawa ni ngwaria na mami wakoi agoka agikuoyaga okay agikuoyaga agutware ho ko Kagwa twikire ndagitari ri shushu tamunengere thimu no tene twigaga digiri ni iriku ni ndo ya gukua indo digiri Riu twera gwate ngangania ni agoka na digiri tugakiuria agagiuka arugamite atia arugamite guo athuri makoria atiriri turerirwo agira digiri ha digiri ino no riu tani agerage hau akijiguithagia nigetha wakimenya ona nginyua kiria hari ari riu nyue ki unyuo curu karenge okay tukinyua curu ri ngakiugaga Kamau uria wina digiri na master ri no wa muci wakwa ni ucuru nyuo muno makiria ucuru nitukunyua no ngura ndoro guo ni ndiramenya ni karikari uranjira horo wacio na icio tutiri arata ngiuma guko ni ukone mere mandu muci uyu wa njuguna ri ngiuma njagirwo ni kuma na ona ri araturaga guku ri ndaimaga naki na maguru maku meri ane tukiume hau ni ndigũikara guku muno to ni nguthiaga kuona Kamucobe niki murera na Mucobe Kamucobe ni arenda kwendia mugunda kai na riu ri he gitonga kira ndirajirie twira twa kubroka tabotige Kamucobe ri ondu mugunda ni endirie agitigia hari karite riu arendia hau arenda gukua na indo ciake
Kago. Ate, nĩ ũrathondekire cũcũ? Mũrimũ ũrĩkũ? Aca, ĩka ũguo ĩ. Nona ngiri ĩyo ĩratigaraga. Kĩ? Ona wehereti icio he ngiri ĩratigaraga. Icio ndĩragĩcitarĩte. Weheretie nĩyo kũmũnengera athiĩ arorwo nayo arabu ngoro ndehang'ia menye nĩ atĩa. Kamau hana atĩa? Kamau ndarĩ na ũru. Ona ndiũĩ kũrĩa athire. Basi nĩ ngũmũkora. Aca. No ahota gũcoka. Tondũ nĩ njũĩ ndathiaga kũraihu mũno. Nĩ ndĩrakinyire safely. Yeah. No ndĩrakinyire ndĩ mũno. Yeah, but I'm okay now. Pole sana. Jet lag. Mamu wanyu mahana atĩa? Mama kupoa. No ndanoka ararĩ na mũcemanio na kũu. Really? Yeah. So ndĩracokire ndĩ nyiki. Dad as usual. Ndĩrĩkuo. Mamu wanyu agakũrekia ũke wĩ wiki? Yeah. Nĩũngĩirwo kũu ndege igũrũ? Ai, theci ndĩ mũndũ mũnene. Of course I'm joking. Okay. Yeah. Kũu kũhana atĩa? Well, kũu wĩ sawa.